Mwana wako ni wa milele. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele. Baba, fadhili zako ni za milele. Amina. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nĩ rũcinĩ rwega Ngai atũhe. Tũkwambĩrĩria na call to worship ĩrĩa ĩkuuma thĩinĩ wa John 4 kwambĩrĩria mũhari wa 24. Nayo ĩkuuga atĩrĩrĩ: Ngai nĩ roho, nao arĩa mamũhoyaga no mamũhoe na ma. Mwathani aroheo goci. Mwathani aroheo goci. Ũmũthĩ nĩ tũgwĩka different kũrĩ ũrĩa twĩkaga, nĩ tondũ nĩ gũtukundiria praise and worship. Tũkwambĩrĩria na gũthathaiya Ngai. Rekei tuthiĩ mbere. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Mwambĩrĩrie thaa ici ambĩrĩria kũgoca Ngai. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũgoca Ngai. God is spirit with a letter S, ile ya capital, and us we are spirit from a small letter S. Let us start serving. Let us start praising God right now. Ongea, anza kuongea as we go before the Lord, as we praise and honor Him. Gutiri ukiohana tawe ni mutheru muno, niwe wikarite giti-ini kiria kia unene. Tutiganirie maundu maria tukire namo, twambe tumuworship thaa ici. Tiganiria, start kanitha mbiriria, start, just start telling God He is great. Ni munene, ni mutheru, ni tumwambararie igoko gutiri ungitake. Oh, ni aturehire haha atuhe ugima wa mwiri. Oh Jehova, ni twakwambararia,
nitwauga nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwagũtĩa Jehova nĩ tondũ wĩ mũnene tunakutukuza asubuhi ya leo tondũ wĩ mũnene we nĩtwauga nĩ wagĩrĩire gũtirĩ ũngĩhana tawe nĩtwamwambararia nĩtwagũtukia Mwathani Ngai witũ tunakupa sifa zote ziende na kwako Mungu wetu kwa hata yale yote tumekuja nayo tunasema tunakuabudu Jehova mwambararia takulia mirongo ĩnana acio mbeinyeire muoyo ithuĩ tũrauga wĩ mũtheru Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwagũtĩa Jehova
tondu wi mutheru Jehova rucini rwega nĩ tũragũtĩĩa thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ Mwathani tũkĩinamĩrĩra tũkiuga atĩ wĩ mũtheru Ngai. Igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani wa kũhananio na gũtirĩ Jehova Ngai. Nĩkĩo nĩ tũragũtĩĩa Mwathani na ngoro citũ Mwathani henjekete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Jehova nĩgetha tũkũgoce. Na gũtirĩ biacara ingĩ Mwathani tũkaga gũkũ Mwathani tũkaga nĩgetha tũkũgoce na tũgũkumie. Tuge wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ me mothe. Nĩkĩo nĩ twathengerera gĩita-inĩ gĩaku kĩa ũnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ we nowe mũnene Ngai. We nowe mũtugi mũnene wa ita Jehova Ngai. We nĩwe gĩkeno gitũ Mwathani. Rĩrĩa twanyihĩrwo Mwathani tũkaga harĩ ũgatũihũrĩrĩria. Mwathani tũngĩkĩruta hinya ũngĩ tũrute kuma kũ Mwathani mwega Ngai. Nĩkĩo tũgũkũnengere mabataro maitũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgĩkwamũkĩre ngatho citũ. Wa mbere nĩ gũkwambaria na gũkwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ tondũ Mwathani ũguo tũrahũmũka Mwathani Jehova Ngai. Tũkaihia wega Mwathani mwega. Ngiumanĩte na ũtugi waku wa magegania Mwathani. Tũngĩkĩũrĩra gũkũ ũngĩtiga kũrĩ we Mwathani. We mũtugani Ngai. We kĩhoti kĩa maũndũ mothe. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ uma na hinya wa gwĩyũkĩria Mwathani rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ na mũndũ uma na hinya ona mĩhũmũ ya kwĩyũkĩria Mwathani. Tiga nĩwe ũtũheire Mwathani mwega. Na nĩkĩo nĩ tũragũcokeria ngatho. Tũgĩkwĩra wamũkĩre ngumo na ũgooci. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ wiki ũrĩa thirire Mwathani. Nĩ tũkuonete ũgĩtwĩkĩra maũndũ manene Mwathani. Na nĩkĩo tũgũka nyũmba-inĩ yaku twĩna ngatho. Tũgĩgũkumagia Jehova. Tũgĩkũgocaga Mwathani. Na kĩogoci ũyũ Mwathani tũrakũhe Mwathani. Ũkorwo wĩ wa ma thĩinĩ wa roho Mwathani Ngai. Ona gũkũmenya mũno Mwathani mwega. Tũgũkumia twĩ thĩinĩ wa ma na roho Mwathani. Nĩgetha Mwathani wamũkĩre ũgoci witũ. Nĩgetha Mwathani wamũkĩre our sacrifice o God. Nĩgetha Mwathani ũtuĩke na wa gũtũrathima. Nĩ twagũgũtĩĩa na twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Gũtirĩ kĩhoti ũngĩ tawe Mwathani mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku wa magegania. Igũrũ na thĩ kũihũrĩtio ũtugi waku Mwathani. Nĩkĩo tũrakũhe ngumo na ũgoci Mwathani. Kĩroko kĩa ũmũthĩ Mwathani mwega Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũkinyithirie gũkũ Mwathani Ngai. Nĩgetha tũkũmathie. Tũkũmenye Mwathani mwega Ngai. Tũmenye Mwathani ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũkũgoca. Ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũgũtĩĩa Mwathani. Ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũgũkumia Mwathani. Nĩ tondũ nĩ Mwathani twagĩte gũgũtambũra thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũkeĩkĩrĩra other crowns Mwathani Ngai. Nĩgetha nĩguo tũkaremwo nĩ gũkũgoca Mwathani. Mwathani twakuoya ũtũũre all the crowns my God we have in us o God. Nĩgetha Mwathani tũhotage gũgũkumia. Tũhotage gũkũgoca wega. Nawe ũkamũkagĩra Mwathani ũgoci witũ. Wa igũrũ matu-inĩ. Nacio irathimo Mwathani watu gũcirekereria. Ũgacirekereria na kũrĩ ithuĩ Mwathani mwega Ngai. Nĩkĩo nĩ tũrakwambararia na tũgagũtĩĩa rũcinĩ rwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ tondũ Mwathani nĩkĩo tũkire Mwathani tũgĩgũkumagia Mwathani tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũkĩririkana kwĩna angĩ Mwathani matarahota kwĩyũkĩria harĩa marĩ. Mwathani angĩ me mathibitarĩ-inĩ angĩ me mĩciĩ-inĩ. Marwarĩte Mwathani mwega. Makinyĩrio ũtugi waku. Ũtugi waku wa magegania wa ũhonio. Nĩ tondũ we nĩwe maũndũ mothe. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani. Thiĩ ũkĩmaheaga ũhonio waku Mwathani mwega. Nawe rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũgũcoka gũtuĩka rĩa kũgocwo. Ona rĩa kwamũrwo Mwathani mwega Ngai. Nĩ tũgũkumia mũno Mwathani rũcinĩ rwega Ngai. Mũno nĩ tũrakũria tũrekere mehia maitũ. Marĩa tũngĩkorwo tũkire namo nyũmba-inĩ yaku. Mehia ma kwĩrorera Mwathani harĩa angĩ Mwathani. Mehia ma kwaga gũkũgoca torĩa kwagĩrĩire. Mwathani tũkoretwo tũkĩona maũndũ maingĩ matagĩrĩire. Ona kũigua maũndũ maingĩ matagĩrĩire. Mwathani twacokanĩrĩria mehia macio mothe. Mwathani tũkaga handũ thĩinĩ wa ngoro tũgakwagĩra handũ thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani. Nĩ twagĩkũhoya Mwathani ũtuĩke wa gũtũthamia thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa waitire mũtharaba-inĩ na nĩgetha tũtuĩke ya kwagĩrĩra mbere-inĩ ciaku Mwathani. Nĩgetha tũgĩkũhe ũgoci wothe Mwathani ũkorwo tuohire mehia maitũ Mwathani. Na tũkũmenye wega Mwathani. Na tũgũtĩĩa Mwathani mwega Ngai. Na tũcoke gũkwĩra ngunyo-inĩ ciaku mũtũra muoyo. Nĩ twagũgũtĩĩa mũno Mwathani.
turagwita rucine rwa umuthi bambanĩrĩria na ithuĩ mwathani mwega Ngai na nĩgetha mwathani roho waku akorwo harĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai tũgĩgũgoca tũgĩgũkumia tũgĩkwambararia nĩgetha mwathani ũtuĩke wa gũtũikũrũkĩra tũrehia roho waku mũtheru na nĩgetha tuĩke wa kutamalaki katika nyumba hili Bwana ili Mungu wetu kaweza kutubariki Bwana na baraka zako Mungu wetu wa rehema. Mwathani tunyunyizie roho wako mtakatifu. Mwathani tweheria roho wothe wa nduma ũrĩa ũtũmaga twage gũkuona ũrĩa ũtũmaga twage gũkumia wega Mwathani na gũkũgoca. Mwathani twahoya roho waku mũtheru twahoya ũtheri thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ nĩgetha tige gũtongoragio nĩ nduma Mwathani nĩgetha tũtongoragio nĩ ũtheri waku Mwathani. Nĩ twagweterera Mwathani nĩgetha Mwathani ũtuĩke wa gũtũũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũraũkomete moko-inĩ maku Mwathani Ngai na nĩgetha ũtũũkĩre na njĩra ya mwanya nĩgetha Mwathani ũtũikũrũkĩrie roho waku mũtheru tũkuonere na muonere ũngĩ Mwathani umanĩte na matu-inĩ na nĩgetha maũndũ mamĩkĩre othe itũ ya maũndũ tũkorwo tũgĩkũgocithia Mwathani maũndũ-inĩ maitũ mothe biacara-inĩ citũ ciothe na mĩciĩ-inĩ gwitũ Mwathani watũrora Mwathani ũgatuĩka wa gũkenio nĩ ithuĩ Jehova Ngai. Reke tũgũkenagie Mwathani reke Mwathani ũke nĩgetha ũtũbundithie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũhoro wa gũkũgoca na mana roho Mwathani tũtetigĩrĩirie kaũndũ ona karĩkũ Mwathani Ngai twehererie maũndũ mothe Mwathani mwega marĩa mangĩrehe mĩhĩnga thĩinĩ wa kũgoca ona gũgũkumia Mwathani thĩinĩ wa ngoro citũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũũria Mwathani ũtuĩke wa gũtuonekanĩra na gũtũũkĩra Mwathani. Ririkana mũthuri gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai ũgĩra ũtuĩka wa kũmũkĩra na njĩra ya mwanya Ngai. Ibataro rĩothe arũgamĩtie Mwathani ũtuĩke wa kũmũririkana wĩ matu-inĩ Mwathani. Ngai wa Isiraeli ririkana mũtumia wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Twahoya Mwathani kũmũkĩra na njĩra ya mwanya. Ũngĩra ũthikĩrĩria ibataro rĩake Mwathani Ngai no mũtungatĩre. Twaririkana mwana wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova. Meke wega no marathime Mwathani magĩkũra Mwathani makũre makĩendagwo nĩ andũ ona Ngai na mathiĩ na mĩthiĩrĩre yagĩrĩire Mwathani mwega Ngai. Twahoya Mwathani tondũ wa yuthi arĩa me gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova angĩ marũgamĩtie mabataro maingĩ mũno Mwathani cemania nao Mwathani mwega Ngai nĩ ũmwe kũringana na mabataro ma ngoro ciao Mwathani Ngai ũtwandĩkĩte rũhĩ-inĩ rwaku Mwathani Ngai na nĩgetha Mwathani ũgathomaga mabataro marĩa Mwathani tũkwandĩkĩire na nĩgetha ũtũkagĩre na njĩra ya mwanya Ngai nĩgetha Mwathani rĩrĩa tũgũtembea Mwathani tũkiuga atĩ we wĩ Ngai Mwathani atĩ Ngai ũcio akonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai nĩgetha arĩa matakũĩ magakũmenya maigua andũ makĩruta wĩira waku Ngai Mwathani ũrĩa ũmekĩire gĩũke ũtũũkĩre na njĩra ya magegania Mwathani Ngai. Tũrakometia arĩa Mwathani mwega arĩa Mwathani membere-inĩ ciaku Mwathani magĩgũkumia na gũkũgoca Mwathani. Kanitha waku Mwathani ũroinamĩrĩirwo Jehova Ngai na nĩgetha ũgũkumie Mwathani na ũkũgoce nĩ tondũ nĩwe Ngai. Mwathani twakũhoya ũtuĩke wa kũmokĩra na kũmeka wega ũtuĩke wa gũkorwo hamwe nao mũthamaki mwega Ngai. Mwathani tũtingĩrigana nĩ gũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ ũrĩa tũtugĩte na njĩra cia magegania Mwathani. Mwathani nĩ ũtũhete mbura Mwathani irio Mwathani tũrakũtũire tũkũhoete Mwathani mwega Ngai. Mwathani ũratũcenjeria rĩera Mwathani we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũno Mwathani Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩrwo ũguo Mwathani Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani tũgakũria Mwathani wamũkĩre ngumo na ũgoci Jehova Ngai nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai kana ũgakuma na thutha. Nĩ wega Mwathani tondũ ũratwĩra tũtigetange Mwathani ũndũ ona ũrĩkũ nĩ tondũ Mwathani mabataro mothe nĩwe ũtũrũmbũyagia Mwathani mwega Ngai na ũgatũũkĩra na njĩra ya mwanya. Twagĩkũnengere bũrũri witũ Mwathani ũtuĩke wa kũũhe thayũ Mwathani Ngai ũtuĩke wa kũririkana atongoria aitũ marathime na mahe ũũgĩ wa gũtongoria bũrũri ũyũ na gũtwarithia na mbere Mwathani. Tweherie roho wothe wa nduma thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Mwathani mwega na nĩgetha warĩrie bũrũri witũ na warĩre bũrũri witũ na ũtheri waku wa magegania Ngai na nĩgetha Mwathani tũhote gũkuona wega Mwathani mwega Ngai ĩgĩtuĩke wega Mwathani mwega. Ririkana mahinyĩrĩrĩkĩire Mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao Mwathani Ngai nĩ tondũ wa finances meke wega no marathime Mwathani mwega Ngai. Mwathani twarahũre Mwathani nĩgetha tũkuone Mwathani mwaka-inĩ Mwathani Ngai tũcere na njĩra ciaku cia magegania Mwathani. Twarĩkomĩti mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku Mwathani Ngai wa Isiraeli tũkĩambia service ĩno Mwathani nĩ tondũ twakũhota wambanĩrĩrie na ithuĩ Mwathani
nĩ twakũhoya ũitĩrĩrie kanitha ũyũ roho waku mũtheru Mwathani Ngai. Ũndũ wothe Mwathani tũkũigua kiugo gĩaku Mwathani, reke gĩtũtare Mwathani, reke gĩtũihũrĩrĩrie na wega waku Mwathani thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, nĩgetha Mwathani tũkũriragĩrie Mwathani ona gwĩka ona kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire Mwathani mwega Ngai, nĩgetha wĩ matu-inĩ Mwathani ũkamũkagĩra ũgoci witũ Mwathani mwega. Mwathani kĩrĩithie mũhunjia wa the speaker of the day Jehova Ngai na roho waku mũtheru, nĩgetha Mwathani aturute maũndũ marĩa Mwathani ũmwarĩirie na mũrenda aige Mwathani mwega Ngai, nĩgetha ũtwarahũre kĩroho Mwathani mwega Ngai, twarahũre Mwathani thĩinĩ wa kĩgoco Mwathani, ũtwarahũre Mwathani thĩinĩ wa gũgũkumia Mwathani, na nĩgetha tũkahota gũgũkumia Mwathani, nĩgetha ũkamũkĩra Mwathani kĩgoco gitũ, nĩgetha ũkamũkĩra gũthathaia gwitũ Mwathani. Mwathani tũhe ũũgĩ Mwathani, tũwĩguũrĩrie Mwathani through your speaker Jehova Ngai, mũtũmĩre Mwathani mwega Ngai, mũtũmĩre na njĩra cia magegania Mwathani Ngai, mũhũthĩre na njĩra cia magegania Mwathani. Tunaitisha Roho wako Mtakatifu akaweza kutamalaki katika kikao hiki Bwana. Tumekuona asubuhi njema, na hata wakati huu tunahitaji Mungu wetu mkono wako ukaweza kumunenea, ukaweza kumtumia katika kama chombo chako Mungu wetu wa rehema. Mutumie Mungu wetu, moto wa Roho Mtakatifu kaweza kuja Mungu teremuka katika kikao hiki Mungu wetu wa rehema, na kukaweza kuwa na breakthrough katika roho zetu, katika nyumba hili Bwana, katika mioyo yetu tukaweza kubadilika na kukujua vyema. Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, ukaweza kuwa pamoja nasi mpaka tamati Mungu wetu wa rehema, na tutazidi kusema ni asanti tukiona utakatifu wako na uwepo wako Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo tuomba tukiamini. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wĩkĩrĩte thĩ nĩwĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio icio cia ũtũigana, na tũtũhe ihenya itũ, o ta ũrĩa tũtũheaga na andũ matũtarĩa magerio, na gũtũhonokia tũhonokagia ũũru, nĩ ũndũ ũthamaki waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Tusiketi tutie turagosha twajiririe na worship tunere tukugosha ero ciongia kwe nafasi ya kugosha. Watoto tusimame, watoto wote wasimame tunaposifu Mungu. Andũ othe marũgame tũgoce Ngai tondũ nĩ mwega, tuge nĩ tũĩ atĩ nĩwe Ngai na nĩ mwĩhokeku. Asante, tupiga makofi, makofi kwa Yesu.
Day
Amen. Thengio kwĩ Ngai, mahinda maya nĩ tũkũhe kwaya ĩ present.
Amen. Thank you. Our choir, mahinda maya nĩ tũkwĩta Elder Jean Gĩtonga atugithie wĩtĩkio o hamwe na kũhoera ciana. Mwathani agocwo. Ciana, ukai. Ciana. Let's appreciate. Keito shokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ciana citũ. Karibuni sana. Asanti kwa kuja kwa ibada. We thank God for our children. Turenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ciana citũ. Oh, ciana 1, grade 1 to 6. Grade 1 to 6. Grade 1 to 6. Grade 1 to 6. Thank you. Ciana, nimukenete umuthi? Nani anasema tumefurahi leo? Ndienda kuuga ũguo magĩũkaga. Rĩtwa nĩ Jane wa Gĩtonga. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ciana cia grade 1 to 6 nigetha tuhoe nao, tucoke tuhoe na RJSS, and then we pray with the youth. Okay, tuge wĩtĩkio twĩ hamwe. Twana tuge wĩtĩkio. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, kĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, kĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu akĩacirithie. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Tũtũre twĩtĩkĩtie ũguo. Ciana tũturie maru nigetha tũhoe. Tutulie maru, tuhinge maitho, tupige magoti, tufunge macho, mikono pamoja, tuweze kuomba. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo twashukuru na kuinua jina lako. Twasema ni asanti kwa sababu ya watoto wako mbele yako. Tunajua ya kwamba Bwana, watoto ni baraka ambazo umetukirimia sisi wazazi. Wanatowakabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo. Ni asanti kwa kuwaleta katika nyumba lako wakaweza kukuabudu. Na Bwana, tunajua ya kwamba misingi miema ambayo imewekwa ndani yao itakuwa na wao, hata siku ile watakuwa watu wakubwa, watajua kukutafuta wewe Mungu. Tuwakabidhi mikononi mwako tukiwaombea baraka kila mmoja wao. Bwana, tunajua kwa wao watoto kuna baraka zile umewawekea kila mmoja wao. Tuomba ya kwamba Bwana wakaweza kutembea nawe siku zote za maisha yao. Bwana, tuomba ya kwamba pia ukawapatia afya njema, na zaidi Bwana uweze kuwapea wazazi wao kila kinahitajika, wakaweza kulea hawa watoto inavyopaswa. Zaidi Bwana, tukishukuru kwa vile wameona ni vema warete nyumbani mwako. Tuomba ya kwamba hata sasa wakienda kusikiza neno lako kupitia kwa walimu wao wa church school, ukaweze kuwatendea. Ni asanti Bwana wa mbinguni, kaa nao, kuwa nao, watende mema na mazuri. Sio hawa Bwana, hata wale wengine wako nyumbani pia. Ukibariki hawa, weza Bwana wafikia pia na wabariki. Hata wale wengine Bwana, tunajua wako katika hali ngumu. Kuna wengine ambao wana wazazi, wengine wako katika streets zetu. Bwana, tunawakumbuka kwa njia ya ajabu, kaweza kuwatenda mema. Ni asanti kwa kila jambo, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata tuamini. Amen. God bless you. Ya muende church school, mtu aenda kwa klasi yake ya church school. God bless you and be obedient to your teachers. JSS tuko watoto wa junior secondary hawakuja kwa church leo.
Naona mmoja amesimama pale. Let's appreciate them wakikuja. Hawa ndio wana kuwa from class 7, 8 and grade. Sio class, ni grade. Unajua sisi ni wale wa zamani. Sasa hatujashika hii story. Kujeni karibu. Kujeni karibu. Let's kneel before God. Let's kneel before God. Wacha tupige magoti mbele za Mwenyezi Mungu. Kanisa tusimame, tuombee hawa watoto. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twakushukuru na kukuinua kwa sababu ya neema na fadhili zako. Twakabidhi hawa watoto Jehova ambao wako kwa JSS. Tunajua ya kwamba hii ni program ambayo haikuwa zamani, lakini sasa tunaikabidhi mikononi mwako. Tunajua ya kwamba Bwana utatembea na wao, utawapatia ushindi. Wakiingia katika hizo classes wako mpya, Bwana utatembea na wao. Bwana utawafunulia uso wako, na zaidi hata walimu wao wakaweza kuwafundisha vinavyopaswa. Tunawaombea baraka zako zikawe pamoja na wao hata wanapoendelea na masomo yao. Tunajua hao ndio pioneers wa hii program, and we know watakuwa zaidi ya washindi. Baraka zako Bwana tuwaomba ya kwamba zikaambatane nao sasa hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tuomba hata tuamini. Hallelujah. Amen. Let's appreciate God. Youth, tuko kwa kanisa leo. Youth, are we there? Yes, youth tuko. Wacha tupigie youth wetu wakikuja mbele za Mwenyezi Mungu makofi. Let's appreciate God for our youth. We thank God. We thank God. Hakuna mahali pengine pazuri kuwa wakati kama huu kama kuwa nyumbani mwa Baba, tukiwa tunaabudu Bwana kwa roho. Amen. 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 Let us pray for our youth. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twashukuru na kuinua jina lako. Twasema ni asanti kwa hawa wanarika Bwana ambao umeleta mbele zako, Mungu aishie milele. Twasema ni asanti kwa sababu ni wao umewaita. Ni asanti Bwana kwa sababu umekuwa pamoja na wao, umetembea na wao, na Bwana wametembea nawe. Twakabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo, tukiwaombea neema na baraka zako ziambatane na wao. Ni asante Bwana kwa sababu tunajua wako katika different stages kwa maisha yao. Wengine wako shule, wako kwa colleges na universities. Twakabidhi mikononi mwako Bwana, wakiendelea na masomo yao ukawapatia ushindi. Kuna wengine Bwana wamemaliza masomo na wanakuongojea uweze kuwapatia namna ya kujipatia ajira. Pia wao tuwakabidhi mikononi mwako, Mungu aishie milele. Wakumbuke na uwatende mema na mazuri. Kuna wale wako Bwana katika kazi ambazo wanazifanya. Kuna wengine wamejiandika, kuna wengine wameajiriwa. Bwana tuwajua ya kwamba hao wote unawajua na unawapenda. Wakumbuke Bwana na uwatende mema. Bwana zidi kuweka neno lako ndani yao na waweze kukujua zaidi na zaidi. Mungu wa ajabu, wanakungojea kwa mambo mengi. Wakumbuke Bwana, kutana na wao Bwana na uwatende mema kulingana na yale wameka mbele yako Bwana, na zaidi Bwana ukaweke hali ya kukuabudu ndani yao, wakaweza kukuabudu kila wakati, na Bwana waweze kukutana na wao. We worship you and we honor you, kwa sababu tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana wabariki na watende mema mkizidi kuenenda na njia zake. God bless you so much. My name is Jane Gitonga. I'm born again. God bless us. Amen. Tuhurira yuthi turuhe thengio tukuhe LCC secretary atuanirire maundu. Thank you. Thank you. Thank you. Praise the Lord, church. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku.
Rĩtwa rĩakwa nĩ John Mwaura, ngaikara ngĩgocaga Ngai na ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũhonokio. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa tarĩki 2 mweri wa 2, na nĩ ngwenda kũmũkaribisha inyuothe handũ-inĩ ha elders a kanitha ũyũ na mũtungatĩri witũ ũrĩa tũtarĩ nake ũmũthĩ. Ngauga mwĩigue mwĩ magũrũ-inĩ ma Mwathani. Ngacoka ngakaribisha nginya arĩa maratuona makĩhĩtũkĩra mĩtambo, tugathiĩ na mbere kũmwĩra nĩ tũmwendete mũno na mũthiĩ na mbere kũnyitanagĩra na ithuĩ. Na nĩ ngwenda kũũria kana no tũkorwo na mũndũ ũtũcereire, nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gũkũ, ndũrĩ wathoma na ithuĩ rĩngĩ, ngakwĩhoya ũrũgame nĩguo tũkuone. Yes, twĩna mũgeni, twĩna ageni aingĩ biũ, tũrĩ arathime ũmũthĩ na ageni. Ngehoya kwaya makaribishe ageni. Thengio kwaya. Gĩthomo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ gĩa Gĩkũyũ tũratongorio nĩ praise and worship, na no megũtũtongoragia rũcinĩ. Ngakĩũria tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmahe hinya na tũmahũre makobi. District ĩrĩa ĩratongoria ĩrĩa ĩnjute gĩthomo gĩa Gĩkũyũ nĩ Mũgumo-inĩ East. Nao Ebenezer nĩo mauma gĩthomo kĩa rũcinĩ. Na tũgathiĩ na mbere tũkĩmahoyagĩra nĩguo magĩe na hinya wa kũruta wĩra wa Mwathani. Kiumia gĩkĩ kĩroka tarĩki 9 mweri wa 2, district ĩrĩa ĩgatongoria nĩ ya Goshen first service, nayo second service ĩgatongorio nĩ Baraka district. Nao deacons arĩa magakorwo on duty first service nĩ Mũgumo-inĩ Central na second service nĩ district ya Town. Onao tũgathiĩ na mbere tũkĩmahoyagĩra makĩharĩrĩria kũmũtungata Mwathani. Kuma kwĩ desk ya PCMF nĩ tũratangathĩrwo atĩ tarĩki 7 Friday ĩrĩa ĩroka nĩ magakorwo na bonfire. Bonfire nĩ hĩndĩ ĩrĩa arũme mokaga hamwe magakia kamwaki harĩa nja, magaikara makĩaragia makĩgocaga Mwathani na makĩrũmanagĩra mbaru cia thenge. Tũgakĩũria arũme othe magoka. Mũcemanio ũkanjĩrĩria thaa 7 thaa 1 na nginya thaa 4 cia ũtukũ. Nao youth nĩ maratũmenyithia Sunday ũyũ ya tarĩki 9 nĩ magakorwo na youth service kũrĩa main hall. Ikanjĩrĩria thaa 2:30 rũcinĩ nginya thaa 4:30, na nĩ marehoya kũrĩ volunteers magakorwo hamwe na youth, na thutha-inĩ nĩ magakorwo na mũcemanio. Nĩ tũkwenda kũmũririkania atĩ tũrĩ ona cukuru wa PCA Thika Town Church. Nĩ ngũria yes ketuone ka TV kau ka video kau ndagĩka ĩmwe nĩ garatũririkania tũrĩ ona cukuru
cukuru witũ nĩ ũrathiĩ na mbere, ciana nĩ irathiĩ ikĩingĩhaga, no tũgakĩũria mũthiĩ na mbere na gũtangatha na gũtũrehera andũ. Nĩ ka video karaihu hanini, koguo mũkĩikare mũkĩririkanaga ũguo. Now, twĩna kĩeha tũgĩtangatha matangatho merĩ. District ya Taũni nĩ gĩkuũ kĩa Eustace Mũtũnga, nake nĩ ithe wa Karen Kagai. Karen Kagai nĩ ũmwe witũ, nĩ member wa district wa TTC Choir na Thika Town District. Ndiye kana hamwe na ithuĩ, na tũkerwo mathiko. Ũhoro wa mathiko nĩ tũgũtangathĩrwo thutha-inĩ, na tũkerwo atĩ baba wao agĩũka gwĩtwo nĩ aratigĩte mbirũ nene thibitarĩ-inĩ, na Karen akehoya mũndũ ũkũhota kũmũteithia no amũteithie kũhĩtũkĩra namba yake kana kũhĩtũkĩra district elder wa town. Nayo district ya Chania Upendo nĩ maratangatha gĩkuũ kĩa Mary Wanjirũ Mũtũri, nake nĩ nyina wa Janet Wanjiko. Mahoya ma mathiko marathiĩ na mbere, makanjĩrĩria kuma Jumaine tarĩki 4 mweri wa 2 na igakorwo kũrĩa Shuhan Hotel kwanjĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mathiko namo magakorwo Saturday mweri wa 8 kũrĩa Gĩthumu Gĩtare Village. Ngamũcokeria ngatho nĩ gũthikĩrĩria, na rĩu ndĩmũrie tũkaribishe Roselyn Gacoka oke atuhe ndeto cia family ministry, na ndĩmwĩhoe mũmũhũrĩre makobi. Ũyũ nĩwe mwarimũ wakwa na nĩ arutĩte wĩra mwega. Karibu acoke akaribishe elder nĩguo atwĩre mangĩ maingĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Hũrĩrai secretary witũ Rohe, nĩ araruta wĩra mwega na nĩ akinyithĩtie makinyo marĩa tũrakinyaga. Mwathani togocwo. Njĩtagwo Roselyn Gacoka, ndĩ mũhonoku. Ngai nĩekĩte ngoro yakwa wega na kũndeithia na wendo wake. Ndũgamĩte haha handũ ha family care ministry. Twĩ mweri wa kaigana wa kerĩ, twĩtaga mweri wa wendo. Na gĩtiguo nĩ tondũ o mwaka wa tarĩki 14 mweri wa kerĩ nĩ tũ-celebrate-aga wendo, nĩ tũ-celebrate-aga families, na ta kanitha tũtitigĩtwo nĩ maũndũ macio tondũ ona ithuĩ tũrĩ ho mũno, na koguo kĩama kĩa family care ministry nĩ kĩharĩrĩirie mũthenya ũcio wa 14th nĩgetha tũgakorwo na dinner ya couples, nĩgetha twĩke ũrĩa tũngĩhota gwĩka, tũcokererie mĩciĩ itũ na tũcokererie wendo. Ũmũthĩ tũkire na tũracokia wendo witũ harĩ Mwathani na ũndũ wa kũmenya ũrĩa tũngĩthathaia Ngai na ũrĩa tũngĩ come closer kũrĩ Ngai. Na gĩtiguo, na nĩ tũgũteithio gwĩka ũguo ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩkĩo gĩthomo kĩa ũmũthĩ kĩharĩrĩirio. Naguo mũthenya wa 14th tũraharĩrĩrio nĩgetha tũgoka gũcokanĩrĩria wendo witũ na mĩciĩ itũ na maũndũ maitũ mothe, na nĩkĩo gĩthomo na nĩkĩo event ĩyo ĩharĩrĩirio. Ĩgakorwo mweri 14 ũyũ wa February. Venue ĩgakorwo Thika Greens Golf Resort, na ĩkambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Tutikuga nginya che no nĩ tũkamenya twakinya hau, na twĩnaria na atungatĩri arĩa magakorwo hamwe na ithuĩ. Twĩna mũthuri wĩtagwo wa Ndaro, na githe mũtimũĩ ainaga rwĩmbo rũrĩkũ? Ainaga rũrĩkũ? Mũthuri Ngatha nĩ amenyagĩrĩra kĩ?
muciĩ wake. Noguo nĩguo tũgakorwo tũgĩka. Twĩna mwaria ũretwo Mr. Boto nĩ agakorwo kuo, na twĩna mũndũ gatũinĩra nyĩmbo njega mũno cia kũhorera, na nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ macio mothe. Koguo nĩ tũramũria ta kanitha, tondũ nĩ tũmũharĩrĩirie na nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno towards that event. Mwĩyandĩkithie, twĩna registration desk harĩa nja, na all the family care ministry committee na representatives meho, na nigetha mahote gũtwandĩkithia na gũtũtarĩria mũno makĩria. Every couple ararĩha 3,500 nigetha ũkahota kũingĩra to that event, na ĩyo nĩ special offer ya kanitha. Mwathani togocwo. So I will just request the committees and the representatives marũgame nigetha tũkiuma harĩa nja kindly mũgerere metha-inĩ ĩyo ya registration twambĩrĩrie kwĩyandĩkithia. The committee and the representatives nĩ waya, na kũrĩa ingĩ ona angĩ megũkorwo harĩa nja, koguo twĩyandĩkithie na twĩharĩirie nĩ tondũ wa mũthenya ũcio. Na ithuĩ tũtigwĩka ũguo. Ngai atũrathime. Welcome. Amen. Mwathani agocwo. Nĩtũhũrĩre secretary witũ rũhĩ rwega, na tũtangathĩra maũndũ maingĩ, na harĩa hatũgucia mũno ithuĩ athuri kana ithuĩ arũme nĩ Friday mweri 7 tũtogota mwaki haha nja na tũtarũrange mbaru cia thenge ndokanatĩre. Rĩu nake our former LCC secretary Roseline tũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega nake. Thank you. Mũthenya wa date 14th tũthiĩ na mbere na kũregister nigetha tũtware endwa aitũ handũ hega hahũrĩru, handũ tũkama treat wega nigetha mamenye nao nĩ mendetwo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio gĩthomo gitũ, na nĩ gĩthomo kĩa mwanya mũno. It is a very special Sunday, na kuma gĩthomo kĩa mbere na rĩu gĩkĩ gĩa kerĩ tũratongorio nĩ praise and worship, na nĩ matũtwarĩte wega. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ gĩthomo turenda gũthathaiya Ngai witũ, na tũcoke ningĩ tũthomithio na twarĩrio tũmenye wega ũrĩa Ngai endaga tũmworship, ũrĩa endaga tũmũthathaiye. Tondũ maandĩko moigaga atĩ Ngai nĩ ararora nigetha ethe mũndũ ũramũthathaiya na ma na roho. Ũguo twĩharĩrĩrie ngoro citũ nigetha Ngai witũ atwarĩrie, na nigetha twamũkĩre kĩrĩa tũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna gĩtĩo mũno na tũkamenya Ngai witũ nĩ atwendete mũno nĩ gũtũhe ndungata yake mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũmĩte nigetha yũke ĩtwarĩrie na tũthomithie ũhoro wa worship Ngai. Nake etagwo evangelist Lucy Wangeci, nĩ worshipper, na hĩndĩ ĩmwe nĩ arutaga wĩra na rũhonge rũmwe rwa thigari bũrũri wa Kenya, na nĩ arangagĩra president. No Ngai akĩmwĩta, amwĩta akĩmwĩra ũka ũndungatĩre. Akiuga ndegũtungatĩra thamaki a thĩ, egũtungatĩra Ngai wa matu-inĩ. Mwathani arogotwo, the King of Kings. Ũguo twĩnake ũmũthĩ na ihinda rĩu rĩakinya nĩ egũkĩrũgama haha nĩgetha tũkinyĩrie ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai amũtũmĩte nayo. Karibu sana Evangelist Lucy hapa PCA Thika Town Church, na twahoya Ngai na nĩguo tũrahoya Ngai akũhũthĩre nĩgetha egocithie mũthenya wa ũmũthĩ. Asanti. Njĩtagwo Kamau wa Ndũng'ũ na ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Amen. Mwathani aroheo goci. Rekei tũhũrĩre acio othe marũgama haha mbere. Rĩu tũgũkira ũguo tũigua tũkĩthomerwo mathoma maitũ nĩ Mbũgua na Peter. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwo nĩ Peter Ndũng'ũ Kĩarie, na nĩngũmũthomera ithoma rĩa mbere kuma Johana 4 kamũhari ka 23. No kaĩ kwĩ hingo ĩroka, ona rĩu no nginyu, arĩa ahoi kũna makahoyaga Ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma, amu nĩ ta acio Ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Ngai nĩ roho,
nao arĩa mamũhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma. Mwathani aroheo goci hamarĩtwo ngetwo Mbũgua. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩaima thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 12 kamũhari ka mbere nginya ga kerĩ. Tũgũthoma tondũ wa maũndũ macio ariũ a ithe witũ ndamũthaitha nĩ ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai arĩ guo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire, na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo Ucio niwe Ngai uria ndirauga uhoro wake. Koguo ti president, ti chief, kana athamaki a gũkũ thĩ. I wish no understand. Tondu worship we Kenya bejokerie Ngai ngatho nĩ kũhe ihinda rĩa gũka gũkũ nĩgetha tũthome hamwe. Njoke ngatho nĩ tondũ wa leadership ya kanitha nĩ kũnjĩtĩkĩria njoke gũkũ nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai. Ona mũhunjia in absentia nĩ ngenete. Thengiũ mũno, ũrathimo mũno harĩa ũngĩkorwo ũkĩrorera. Hallelujah. Tũrathathaiya Ngai na gũthathaiya Ngai rĩ nĩ makĩria ma rwĩmbo. Era mwenzako gũthathaiya nĩ makĩria ma rwĩmbo. Nĩgũkoragwo na misconceptions about worship. Misconception nĩ rĩrĩ, maũndũ marĩa andũ metĩkirie no timo. No igua maũndũ marĩa andũ metĩkirie no tiguo. It is a misconception. Andũ aingĩ makoragwo moĩ atĩrĩrĩ atĩ worship nĩ kũina. Worship ti kũina. Koguo rwĩmbo no rwahũrwo harĩa ta rwĩna tha kahora, slowly by slowly. Koguo mũndũ egwĩciria ĩyo nĩyo worship. No worship nĩ kĩrĩa ũrauga na ũrera ũ. Koguo angĩkorwo ũrauga Mwathani nĩ ngwendete, no ũgathiĩ direct ũkamwĩra atĩ Daddy nĩ ngwendete, Daddy nĩ ndagũtĩa, gũtirĩ ũngĩigananio nawe, kũu nĩkuo gũthathaiya. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ aracaria arĩa mekũmũthathaiya na roho. Koguo ndauga tugĩrĩria ũyũ Mwathani, ũmenye ĩyo nĩ worship. Koguo ona twarũga ĩyo nĩ worship. Hallelujah. Ona twarũga ĩyo nĩ ndũ, ĩyo nĩ worship, tondũ ngoro ĩrauga atĩrĩrĩ Mwathani nĩ ngwendete. Koguo nĩ wa mũthathaiya. Koguo ona ũkĩrũga ndũnarũga oro ũguo, no ngoro yaku nĩ ĩrauga Mwathani nĩ ngwendete. Koguo rĩ ndĩrenda tũthathaiye Ngai. Hallelujah. In count of 1, 2 and 3. Ndĩrenda ona wenda gũthiũrũrũka gũkũ ũkiugagĩrĩria ũthathaiye Ngai. Wenda kũrũga, wenda kuoya gĩtĩ igũrũ, tondũ ũrĩa tũrarũgĩra ti mũndũ wombirwo. Uliumba lakini haukuumbwa. Jina lako Jehova nisi ninakupenda. Jina lako Jehova Jireh ninakupenda. Uliumba lakini haukuumbwa. Tamakosi newe ndĩrenda tũrũgĩre. At a count of 3. Are you ready? Nataka ufanye hivi. Tũthiĩ ũguo. Ona arĩa akũrũ tũng'ang'ane akahora. Eni
no na meciria-inĩ maku ndĩrenda wone Ngai ũcio wombire thĩ na igũrũ. 1 2 2.5 3 Ninakuinua Yesu, wewe wa ajabu. Ninakuinua Yesu, unastahili. Ninakuinua Yesu, wewe wa ajabu. Ninakuinua Yesu, umestahili Yesu, umestahili Yesu, umestahili Yesu, unastahili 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 Yesu. Tutapiga kelele hatuachi, tutapaza sauti zetu kama tarumbeta, tutapiga kelele hatuachi, kelele, tutapaza sauti zetu kama tarumbeta, tutapiga kelele hatuachi, kelele, tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Unastahili Yesu, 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 unastahili Yesu. Tutapiga kelele hatuachi, tutapaza sauti zetu kama tarumbeta, tutapiga kelele hatuachi, lelele, tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Unastahili Yesu, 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 unastahili Yesu. Sasa munajua kupiga nduru, munajua kupiga kelele, na simunipe hiyo kelele, mutanipea hivi. Tutapiga kelele hatuachi, tutapaza sauti zetu kama tarumbeta, tutapiga kelele hatuachi, tutapaza sauti zetu kama tarumbeta, tutapiga kelele hatuachi.
sauti zetu kama tarumbeta. Wapi nduru kwa Yesu? Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaweza keti. Ambia mwenzako we murathime. Umebarikiwa. Ni tondu ni ukire. Because you came. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuthi ibuku-inĩ rĩu rĩa John. John 4:24. John 4. Tupigie praise and worship makofi wakiendelea tu kukaa hapa. Tuwapigie makofi. Haleluya. Haleluya. John 4:24. Thank you. Ngai nĩ roho, na arĩa mamũhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma. Reke thome na gĩthũngũ njoke ndaũre tondũ New King James nĩyo second from the King James. Thome na gĩthũngũ rĩu ngũtaũrĩre. Yes. Thank you. Nĩ atũnengera rĩu ciothe hamwe. God is spirit. Ngai nĩ roho. And those who worship him must worship in spirit and truth. Ate Ngai nĩ roho, na arĩa mamũthathayagia mamũthathaie na roho na ma. Koguo ndĩrenda ũrore spirit ya mbere. Spirit ya mbere ĩna esi nene. Koguo ũcio nĩ Ngai. God is spirit. Ũngĩrora ĩno ya ĩno nini, ĩno ya kerĩ ĩna s nini, nĩ kuuga atĩrĩrĩ, that is you. Na ndĩrenda ũcore tũthiũrũrĩ tũtatũ. Ka mbere, ga kerĩ gakorwo igũrũ, na ga gatatũ gakorwo igũrũ rĩa kau. Ngũtarĩrie kaũndũ, ngũtarĩrie maandĩko maya. That God is spirit, Ngai nĩ roho. And those who worship him must worship in spirit and in truth. Ate na arĩa mamũthathayagia magĩrĩire mamũthathaie na roho na ma. Hallelujah. Nĩ wacora tũthiũrũrĩ tũtatũ. Ona korwo ndũrĩ na kabuku rĩ, nĩ wacora meciria-inĩ, tiguo? Si ndio? Gathiũrũrĩ kau ga thĩinĩ rĩ, ndĩrenda wandĩke rĩtwa spirit. Spirit. Ũcio nĩ roho. Roho. Roho with a small s. Spirit. Gathiũrũrĩ kau gabuatĩte kau kangĩ wandĩke soul. Soul into bracket. Mind, will and emotions. Koguo kau ga kerĩ soul. Soul ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Soul. Na Gĩkũyũ. Moyo. Yes. Wow. Soul, soul, soul. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo na meciria maku, na nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte emotions. Okay. Nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte emotions na your will. Maũndũ marĩa ũrenda gwĩka. Soul nĩyo ĩgũtongoragia. Na gathiũrũrĩ kau ka mũico rĩ, wandĩke the body, mwĩrĩ. The body. The body. Rĩu kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ roho, na arĩa maramũthathaia magĩrĩire mamũthathaie na roho na ma. Koguo rĩ, gathiũrũrĩ kau twacora rĩ, karĩa ga thĩinĩ rĩ, kau twandĩka spirit, roho, ũcio nĩwe. Koguo we ũkoragwo wĩ roho, na ũkoragwo ũhostĩtwo mwĩrĩ-inĩ. Yani kũhostwo nĩ kĩ? We wĩikaraga mwĩrĩ-inĩ. Ũyũ ũraria nĩwe wa Ngeci, no wa Ngeci rĩ akoragwo na mwĩrĩ. Koguo mwĩrĩ ũyũ wa Ngeci angĩthiĩ, tondũ njĩtagwo wa Ngeci, wa Ngeci angĩthiĩ mũgũtigwo na mwĩrĩ wa Ngeci. Nĩ mwanyita? No ndiragĩthiĩ na ihenya, ugai amen. Amen. Thank you. With long life he will satisfy me. Si ndio? Yes. Koguo rĩ, wa Ngeci uyu niwe the spirit, uyu niwe roho. Koguo wa Ngeci uyu akoragwo na mwĩrĩ,
na wangecio nĩ arĩ soul. Soul ĩyo nĩyo ĩkoragwo na meciria na ĩgakorwo na maũndũ marĩa ndĩreciria gwĩka, hau nĩho ndĩciragĩria. No Ngai nake arauga atĩrĩrĩ, atĩ arĩa mamũthathayagia arenda mamũthathaie na roho na ma. Na ma nĩ atĩa? The truth. Na ma nĩ rĩrĩ, kiugo kĩa Ngai. Kiugo gĩkĩ no nginya ũkĩmenye. Number 1, gĩkĩ no nginya ũkĩmenye. Tondũ wa kĩ? Kiugo gĩkĩ wona wakĩmenya rĩ, nĩ ũkũmenya Ngai. Tondũ ndũngĩthathaiya mũndũ ũtoĩ. Koguo arĩa maramũthathaiya rĩ, no nginya mamũthathaiye na ma na roho. Koguo no nginya ũmenye the truth. Etiguo ũmenye the truth nĩgetha ũmenye Ngai, nĩgetha ũgĩturia maru kũmũthathaiya rĩ, kana ũgĩkoma nginya gũkũ furati kũmũthathaiya rĩ, nĩ ũramenya nũ ũreka ũguo. Koguo we kana ũmenye ũcio, gũtirĩ hĩndĩ ũkanoga ũkĩrwo woe moko na igũrũ ũthathaiye. Gũtirĩ hĩndĩ ũkanoga waigua atĩ no ũturie maru ũmũthathaiye, tondũ wambire wamũmenya rĩ. Koguo the spirit man rĩu, the roho we rĩu, ũcio nĩwe ahotaga gũconnect na Ngai, tondũ Ngai ũcio nĩwe ahotaga kũnyitana na Ngai, tondũ nake Ngai nĩ roho. Nĩ wanyita? Koguo rĩ, gũthathaiya Ngai rĩ, ti rwĩmbo. Nĩ twĩ hamwe kana ndĩramũte? Twĩ hamwe, twĩ kĩrathi nĩguo. Koguo gũthathaiya rĩ, ti kũina. Gũthathaiya nĩ makĩria ma rwĩmbo. Tondũ wa rĩrĩ, nĩ roho waku ũkanyitana na roho wa Ngai, ũkamwĩra Ngai we wĩ mũtheru. No the spirit man, no roho waku ũngĩhota ku understand ũnene wa Ngai. Na mwĩrĩ ingĩgeria gũgũtarĩria ũhoro wa Ngai ndũngĩnierewa. Atĩ ũrarũgĩra mũndũ na ndũrĩ wamuona. Wewe ũrĩ wamuona? Ushaimuona? Hujaimuona. Koguo na mwĩrĩ ndũngĩ understand. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ mathiaga nginya magatuĩka arĩa matetĩkĩtie kwĩ Ngai metagwo atĩa? Yes, acio magakinya handũ makona gũtirĩ Ngai tondũ matirĩ mamuona. No roho ũcio wĩ thĩinĩ waku, ũcio roho ũcio nĩguo ũtũmaga ũthathaiye. Tondũ roho ũcio wambia gũthoma kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, roho ũcio nĩ amenyaga Ngai. Na mũmenya rĩ, akambia kũmũthathaiya, kũmwenda. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ wauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, no maitho maya matirĩ mamuona. No ngoro yaku, your spirit, roho ũcio nĩoĩ Ngai, nĩamũĩ. Koguo rĩrĩa wahonoka rĩ, atũmaga roho ũcio athiĩ na mbere na kũmũmenya. Wathoma kiugo gĩake rĩ, ũka understand. Tondũ in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God, and nothing was made that was made without. So who was the word? Jesus. Ukahota kumenya atĩ kĩambĩrĩria kwarĩ na kiugo, na kiugo kĩu rĩ kĩarĩ Ngai. Kiugo kĩu rĩ kĩarĩ na Ngai, na kiugo kĩu kĩarĩ Ngai. John 1 kuma mũhari wa mbere. Nĩ wona? No roho waku, roho ũcio ũngĩhota kũmenya, roho ũcio noguo ũngĩhota gũthathaiya roho ũcio. Koguo nĩ beyond rwĩmbo. Nĩkĩo ũrona mũndũ agĩthathaiya, tondũ roho ũcio wana kũu thĩinĩ nĩ arona Ngai, ona ũnene wake maithori magaitĩka. No tondũ andũ amwe matimenyaga, mambagia kũrania atĩrĩrĩ, na mũirĩtu ũcio ena mathĩna maingĩ. Nĩwona ũrĩa rĩragĩthathaiya we, nĩwona maithori ũrĩa Ngai ũcio ena mathĩna. By the way, Ngai tũtangĩbanga twambie kũmũhoera, tondũ ũcio ahana atindĩkĩtwo nĩ mathĩna. Ngai nĩwonire aturirie nginya maru,
aturia maru nä kå manica nä acarendete akinyäte må ico akinyäte må ico aturirie nginya ma aturia maru ambia kuga wä må theru no tondå warora na o mwä ino body mwä rä å yå ndå ngä gwä tä kä ria gå thathaia nä kä o wä mwä rä-inä a worship leader arogame haha aturie maru ndångä understand aturie maru oya moko na igå rå rä u må ndå å ngä e mwä rä-inä rä u amå rorete rä u ona ndara worship ithu tå raina wä mwega Jesu wä mwega Jesu wä mwega wä mwega Jesu wä mwega wä mwega Jesu wä mwega Jesu nä mwona dak e mwä-rä-inä å yå this body mwä-rä å yå hostete å yå å raria ndangä må understand ndangä mwerewa ekuona rä u kairä tå kauma kena mathä na å kä ra thengi kaima kena mathä na ng'ania nä å kwenda å chunguze nä kä kä rathä nia ng'ania nä wonire kanitha-inä å må thä å rä a rä rire aturirie nginya maru caini ya gå carenda tondå akinyä te må ico mwä rä å ndå ngä hota ku understand umwiri hawezi no roho waku nä ahota rä u we tondå nä arahota kwerewa worship the inner man who is her nä ara understand tå kä muona twä mwä rä-inä we arona Jesu aikarä ire gä tä-inä kä a å nene arona Ngai athiũrũrũkĩirio nĩ ciũmbe inya irĩre muoyo arona Ngai athiũrũrũkĩirio nĩ athuri 24 makĩrĩraga makiugaga gũthera nĩwe koguo the spirit man wona agĩkinya handũ ha gũturia maru spirit man nĩ ona ũrĩa gũthathayagio oh my God nĩ ona the spirit ha roho wake nĩ atwarwo kũrĩa ona ũrĩa mainamagĩrĩra makauga tunainama tunainuka twainua mikono tunakuabudu tunainama twainua mikono yetu roho niona koguo warora hau igũrũ 23 rĩ ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ nĩ ĩroka na nĩ nginyu rĩrĩa arĩa mathathaiyagia nama na roho ĩgũkinya na nĩkĩo arauga atĩ Ngai nĩ roho na arĩa mamũthathayagia no nginya mathathaie nama na roho agacoka akauga atĩrĩrĩ atĩ na nĩ gũcaria aracaria arĩa mangĩmũthathaia nama na roho ngĩũria atĩrĩrĩ mwathani rĩ aracaria atĩa na nĩguo mbire andũ aingĩ aracaria atĩa how atĩ nĩ gũcaria tamaka ũcio wombire thĩ na igũrũ agĩtũmba ithuothe no nĩ gũcaria aracaria na arĩ mũndũ ũmwe ũngĩmũthathaia na roho nama nĩ gũcaria anatafuta kinya thaa ici nĩ aracaria nĩ mũĩ nĩkĩ kĩratũma acarie tondũ rĩrĩ ta hingũra Isaia 29 verse 13 Isaia
wone nä kä kä ratå macarie tondå nä aracaria. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono yetu, mikono yetu, nake Mwathani agakiuga atĩrĩ, kuona atĩ andũ aya mathengagĩrĩra harĩ niĩ makandĩa na tũnua ona mĩromo yao, no ngoro ciao magacitwara haraya na niĩ, ona ũhoro wao wa kwĩndigĩra no wathani wa andũ ũrĩa merutĩte. These people draw near to me with their mouth and their lips. No kanua. Gotire kaioke tawe. Gotire kaioke tawe. Koguo nĩ mĩromo na kanua, no ngoro-inĩ rĩ, tondũ andũ nĩ metĩkirie gũthathaiya nĩ rwĩmbo rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa harĩa ĩrahũrwo wega ũkambia kwĩiguĩra tha nĩ mathĩna marĩa ũkoretwo ũkĩgerera. Waririkana nyũmba nĩ hinge, waririkana ciana itirĩ cukuru, waririkana he kĩndũ ũrendaga na hatirĩ, ũkarĩra ũkiugaga gotire, no meciria na ngoro ũreciria ũrĩa ũtarĩ kĩna. Tume hau to mathĩna. Gotire Ngai ũkĩtawe, gotire Ngai ũkĩtawe, gotire Ngai ũkĩtawe. Koguo tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩtawe mũndũ ũngĩ nake, o ũguo tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩtawe, areciria ũrĩa araheirwo V8 njerũ ĩyo rĩu nĩyo ĩramũmotivate, kaigua gĩkeno thĩinĩ, areciria ũrĩa aragũrire arakire nyũmba akaigua gĩkeno. Koguo tũmbararĩtie moko na igũrũ rĩ, maithori no gũitĩka atĩ waririkana ũrĩa arekire. Okay, kendarĩrie ti atĩ gũcokia ngatho nĩ kũru, nĩ kwega mũno, no reke ni baba nwe handigatigia andũ hani. There is a difference, nĩ kũrĩ ũtiganu wa gũthathaiya Ngai na gũcokia ngatho. Tũthathayagia Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa we atariĩ, no tũmũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa marĩa twĩkĩire. No mũthĩ tũrathoma gũthathaiya. Koguo rĩrĩa wambirie gũthathaiya, meciria-inĩ maku ndũrona Ngai, ũrona V8 ũraheirwo njerũ, ũrona probox ũraheirwo njerũ, ũrona nyũmba ũrakire, ũrona ũrĩa ciana ciaku irathire maju. Ĩyo ti worship, ĩyo nĩ wewe, iyo ni wewe. Koguo rĩrĩa worship yambia gũtuĩka about you, rĩrĩa rwĩmbo rũrĩa ũraina meciria maku mambia gwĩciria ũhoro waku we kana mũndũ ũngĩ, ĩtigaga gũtuĩka worship. Koguo worship rĩ, gũthathaiya rĩ, kwagĩrĩire gũthiĩ direct to God, direct. We mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu.
kanua rĩ twarora ngoro-inĩ arora tondũ nĩ aroraga rĩ ĩgakorwo ĩrauga ũrĩa kanua karauga. Arora meciria maku rĩ meciria maku namo magakorwo makiuga ũguo ũrauga. Rĩu ĩyo nĩyo ĩtuĩkaga the true worship. Koguo at that time ihinda rĩu rĩ mwĩrĩ waku nĩ weherete njĩra, meciria maku nĩ meherete njĩra. Koguo ni wewe na yeye, niwe nake, roho kwa roho. Nĩwanyita roho ya Yesu nene na roho ya Yesu nini. Koguo nĩ roho waku na roho wake igoka ikanyitana. Nĩyo ĩtagwo koinonia in Greek. Koinonia, intimacy, relationship yaku na Ngai mũkanyitana ũguo. Na gũtirĩ handũ hakoragwo na intimacy hakaga conception, gũtirĩ. Koguo ũngĩmenyera mũtũrĩre wa gũthathayagia Ngai, tondũ gũthathaya Ngai tio Sunday. Ũramũthathaya wĩ nyũmba gwaku, ũkamũthathaya ũkoya ndagĩka ta 10, ũgathiĩ ndagĩka ta 20, ũkehingĩra ũkahoria thimũ ũkenda Ngai. Ona ũngĩtinda ũkĩmwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Mwathani, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Koguo ihinda rĩu rĩ tondũ meciria maku nĩ ũtũmĩte makorwo maku worship, magũthathaya, ngoro yaku nĩ ya gũthathaya. Koguo kanua ũrĩa karauga, ũrĩa mĩromo ĩrauga, ũrĩa ngoro ĩrauga na ũrĩa meciria marauga nĩ kĩndũ gĩkĩ. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũconceivaga, ũgaconceive in the spirit, ũgatuĩka pregnant. Na arĩa moĩ mũtumia wohete nda kũrĩ irio atangĩrĩa, ona kũrĩ angĩ monaga andũ makauga ũũ ndirenda ũhoro wake. Koguo rĩrĩa Ngai wanyita nda yake in the spiritual realm, roho-inĩ, kũrĩ maũndũ ũtiganaga namo. Ndũngĩconceive no korwo wĩ mũndũ ũraria mũcene. Ndũngĩgĩa ihu rĩu rĩa that place, rĩa ihinda rĩu rĩa koinonia, ũkorwo wĩna mwĩtĩo. Ndũngĩgĩa ihu rĩu ũcoke ũkorwo wĩna wĩiru. Koguo ingĩcemania nawe ũraumĩte gũthathaya Ngai na wĩna wĩiru, wĩna rũmena, wĩna mwĩtĩo, then ndũnathathaya. Ingĩcemania nawe na tuma worship experience na twarikĩra na bado twacemania nawe nĩ ũraceneneka kuhusu huyu, kuhusu yule, then ndũnathathaya. Tondũ hau hagũthathaya nĩ ũgĩaga ihu, na ihu rĩu rĩtũragio na kiugo kĩa Ngai. Na ihu rĩu reke ngwĩre, that pregnancy, ũrĩa mũtumia ohaga nda mĩeri 9 akagĩa mwana, rĩrĩa Ngai no ũciare rũciũ, no ũrĩgĩe ũmũthĩ, no nĩguo twathathaya, ũrĩgĩe no ũgĩe mwana rũciũ, angĩkorwo nĩ wathathaya nama na roho. Andũ makoragia ũũ tũtiratigĩte maskini nĩ kĩkĩ. No ũkorwo rĩrĩa ũramũthathairie ũtekũrora indo cia thĩ, ũtekũrora ũrĩa egũgwĩkĩra, aragwĩkĩrire nda ya nyũmba yaku, aragwĩkĩra nda. Niĩ reke ngwĩre,
na aria uria ungikorwo wi guku ringi nduri wagia mwana na ni wendaga kana ni hari mundu uwi atari agia mwana era mundu ucio atuike worshiper nama umufundithie kiria wathoma na anangikorwo wi hau tuika the worshiper na muthenya umwe ni ukaruta wira tondu ndungi conceive ndungigia ihu in the spirit ucoke okoro mwana wa physical ndungikua ni maheni apana na kungikinyanira kwina undu ta ucio na we a true worshiper Ngai ni kwigocithia arenda kwigocithia nawe ihinda riu ungikorwo wikarite kana murata ucio waku Ngai arenda kwigocithia nawe no ungikorwo with that true worshiper ucio thathayagia Ngai nama na roho uguo niguo conceivaga ihu riu ugacoka riu ugakarĩgia physical breakaga the barriers riria wa worship ndangirogeka mundu thathayagia Ngai nama na roho ndangirogeka ona arogi mangicemania arogi igana rimwe matingĩmũroga nĩwe nĩkĩ thamaki ũngĩmĩikie thĩinĩ wa maĩ rĩ ũmĩikie maĩ-inĩ na ĩ muoyo rĩ ĩthiĩ na kũu deep rĩ ndũngĩmenya yathiĩ left kana yathiĩ right kana yathiĩ na kũu thĩinĩ nĩkĩ tondũ maĩ-inĩ rĩ gũtikoragwo na makinya koguo rĩrĩa wa decide gũthiĩ deep in God ndĩrakwĩra matikamenya kũrĩa wathiĩ tondũ in the deep matingĩona makinya marĩkũroraga makoria arathiĩrĩire kũ nawe no gũthiĩ na mbere na thĩinĩ nginya macemania arogi mauge twageririe kũmũroga tũkĩremwo nĩwona koguo no nginya ũrũgame uge kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndenda gũtuĩka the true worshiper koguo mwĩrĩ the body nĩ rigagĩrĩria andũ mũno gũthathaiya ũgakora woya thimũ ũgaikara nayo ithaa rĩmwe mathaa merĩ no ihinda rĩa kũhe Ngai ũthome kiugo kĩa Ngai ũmenye ma nĩgetha ũhote kũmũthathaiya ndũrĩ no thimũ wanyita masaa matano no ihinda na Ngai ũkaga Ngai atũteithie ati o muthenya ta imagine angĩkorwo wagĩa na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai nĩ hakoragwo na intimacy nĩ hakoragwo na ũndũ ũcio wonyitanu rĩ spirit to spirit rĩ roho kwa roho rĩ no ga conceive rĩ no ngĩthũra kũgĩa ihu rĩu o muthenya no ngĩthũra gũtirĩ koguo ĩra Mwathani agũteithie worship ĩkorwo lifestyle o muthenya ukahe Mwathani ona ko nĩ ndagĩka 10 ona ko nĩ ndagĩka 20 ũgũthiĩ ũguo ũmenyere ũkore nginya ithaa rĩmwe rĩrathira na ndũraigua ta ũngiuma hau Bwana asifiwe haleluya gĩthomo nĩ kĩraingĩra number 2 andũ aingĩ nĩ marigagĩrĩrio gũthathe no igua nĩ gwetha aretha ta makakinya thaa ici no gwetha actually kiugo kiugaga atĩrĩrĩ in the book of Chronicles atĩ maitho ma Ngai mateng'eraga ũũ hua makĩrora mũndũ ũrĩa wendete Ngai nĩgetha onanie hinya wake kwĩ mũndũ ũcio nginya thaa ici marathiĩ ũguo hua ikiangalia maitho make mona ngoro nĩwe maithori marĩa mothe ũrĩraga nginya ũgĩthathaiya nĩ mathimagwo makero maya marĩ ma kwĩiguĩra tha haha ũkĩririkana mathĩna marĩa wanagerera kuma wĩ kairĩtu maya ũkĩririkana ũrĩa kana gaku gagũthĩnirie ũkĩrĩra na hĩndĩ ĩyo twaugaga nĩ worship nĩ gũthathaiya koguo nĩ mathimagwo ndũka-waste maithori maku na mathĩna yani nengera Ngai wendo mwende tondu we nĩ Ngai ti ũndũ wa ũrĩa gwĩkĩire kana wa ũrĩa geka rũciũ no tondu we nĩ Ngai
na nyĩmbo nyingĩ andũ aingĩ marauga nĩ worship na ti worship. Ũgakora kũndũ kanitha andũ marĩrĩte siri ya machozi haya, kumbe mnaijua siri ya machozi. We mpaka voko zimeiva. Is it a worship? Kuringana na uguo wamenya ri, iyo ni worship. Tondu niwe, it's all about you. Ni uhoro waku ati maithori maya ukaririkana. Koguo tukire guthathaiya, twaheo ndagika 30 tuthathaie, twambie kuina rwimbo ruu rwa siri ya machozi. Ti uru kuririra Ngai. No reke tugayanie. Ino ni ihinda ria worship. Na nio turathoma tiguo. Na rwimbo ruu ni rwega. No anyita. No rwena ihinda riaguo. No haha kwenda Ngai. Na gitumi kiria kiratuma ndimubundithie worship ni riri. Worship noyo ithiaga direct kwi Ngai. Mahoya ni macungagwo. No worship ithiaga direct ikorete mwene worship, mwene guthathaio. Ni nyandikite ibuku ritagwo deep worship. Na riria Ngai aheire uhoro uyu wa kwandika worship, the worship book ritagwo deep worship. Ngai andeheire oguorio akinyonia uria andu mathondekaga worship experience in quote. Ate kwina guthathaiya, utuko wa guthathaiya in quote. Mageta muini munene makamuruta nginya nja wa bururi. Muini urareho nginya ta milioni ta 2. Ni undu muini ucio ni famous ri, andu magakiihura magakinya ta 2,000, 3,000, 5,000. Ngai akinjira ta makamagoka makarara makiina utuko mugima. No ndamarora rucini ngona gutire uthathaiirie. 5,000 people. Arora ngoro cia tondu aroraga ngoro. Arora ngoro akamithugunda akona maithori macio akona ilikuwa ya kujihurumia. Ilikuwa ya muini fulani riri arogamire kuina ngoro-ini yake kuihuritwo ni kiburi. Ekuragia no ngeina tanie. Tiganenie njukire mucemanio uyu ona mucemanio uyu no uhote. Tiganenie riu ararora ngoro. Inyo mutirona. No muini ucio riu toguo njukite guku. Ona timu yo ndamirora ri. Ai gutakire mundu ungikinya level icio cia vocals. Gutire ona kou ona mangiruturura othe moke kuina gutire ungiina tani. Oh Jesus, God forbid. Arora akaga ono umwe uthathairie. Arora ngoro cia aria marabak weiru ukumaihurite. Oge kuu thutha aroria nari korwo ni nie ndi hau ndimonie uria njui kuina. You see, koguo uhoro uyu wa kuga guthathaiya ni rwimbo gutete andu aingi muno. Guthathaiya ti rwimbo. No ukirio guo no guo mukirite. No ngoro yaku ikorwo igithathaiya. No uruge muno nginya kuria iguru. No ni guthathaiya urathathaiya. No horo ucio nginya kiwandika ibuku-ini riu ndamakire ati 3,500. Na nikio nie ona ingitwo kanitha wa andu 2 ni thiaga. Ona ingitwo kanitha wa andu 10 ni thiaga. Tondu ti wiki ni hapa. No mucemanie ri na muthathaiye. No mucemanie 10 na muthathaiye Ngai. Ndiga ni turanyita. Koguo Ngai atutaithie tutuike andu a guthathaiya. Tuhe mwathani ihinda tutige gukorwo so busy. Na ni wega gukorwo busy. Ona ni ngoragwo busy. Gatagati ga kunoga na busy ri nekera mwathani ndagika 10, ndagika 20, ndagika 30 umumenye ucoke umuthathaiye. Number 3, kindu kiria gitumite na giki kwanza giikariire andu gitumite andu aingi maremwo ni guthathaiya ni thumbi grounds.
Ugakinya ma PhD ma andu uthomete biu. Koguo wero wa bararia moko thathaia Ngai ri. Uroria atiriri. Na githomo giki giakwa. Do they know how I'm learned? Na githungu, Koguo thumbi yo ya githomo igakurigireria uthathaie Ngai. Nikio aracaria. Haya. Okay, kirogo kanitha-ini na tigoko ni guthubundithia ndirabundithia tiguo tigoko. Okay, kirogo wewe ndagitari munene muno. Koguo waikira na thumbi yo wero woi moko na iguru tuthathaie Ngai. Okoria, what is she talking about? What is she talking about? Does she know I am a doctor? Koguo nio riu gugithathaio agaikara thi. Thumbi ya ndagitari, thumbi agaikari aramurora uguo akona uria ona kamwe marwaru meciria. Kiriro kiu inyuothe mubataire muke thibitari gwakwa ndimurore meciria tondu muri arwaru. Thumbi ogia kiingira ri na tigukwe akona ndina bilioni ta igire accounts, ndina milioni ta cigana na accounts. Akiingira riu nona riu thumbi yo ni unaicheki akaingira umenye bilioni cie bengi riu ona guka ni favor to you, to the church it is favor, ni favor guka. Guka kanitha ni a favor kanitha agaikara thi. Hindi no ne lift up your hands as we worship the Lord. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? You are worthy, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Amen. Akireta hau na to milioni bengi na to bilioni aroria matinoga aya hi na by the way ri kwina ndiru nyuma nayo kenyume ne ma waste time muno no amenya pesa riu nacio ciena urugari riu ne ma waste time muno kenyume mathaa macio ni mathie muno. Thumbi nikio aracaria, ndio maana anatafuta. Ni ilikuwa inanisumbua, ndio understandaga basi hiyo ati he is seeking, ni gucaria aracaria aria makumuthathaia nama na roho. Thumbi ke ciana cia kwithomete igathie ruraya riu icio nacio ciatwikire thumbi. My son, my husband, thumbi. My wife, thumbi. We ni muthenya umwe Ngai anjaririe nginya ngimaka na ni anjaragiria na ni njui ni akwaragiria ndukaiginoage. Akinjira andu aingi marucite indo nginya magakwirwo na pole sana mundu wanaurirwo ni kindu endete no akinjira amwao matete ni tondu indo icio riria ndamaneire ciatwikire Ngai yao na ni tondu ndingishia glory yakwa na mundu tondu ndingishia tareke ndimwoni uria Herod ekirwo that is the book of Acts, in the book of Acts 12:21. Yes, Acts 12:21. Muthome tuthome wiigua uria gwathire ndangishia glory yake na mundu hawezi anaondoa hiyo kitu inazuia usimwabudu anaiondoanga ni kuria andu mariraga mathiko no ni Ngai urekiri uguo na gugituika atiri ati muthenya uria warariirio
Herode akehumba nguo ciake cia uthamaki, agĩikarĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩa uthamaki, akĩheana ũhoro kũrĩ o. Tũthiĩ. Kwanza ambĩte akoraga Jemo. Ambĩte akoraga Jemo. Amũraga agĩtĩa. Rĩu harĩ kau gatiribo gakũraga Peter. Mũico ũguo nĩguo ekire mĩtugo ĩno. Nao andũ acio makĩanĩrĩra makiuga nĩ mũgambo wa Ngai. Can you imagine? Ngai. Na nĩ mũndũ wĩika Herode. Atĩ nĩ mũgambo wa Ngai ti wa mũndũ. Tũthiĩ na mbere wone ũrĩa gwathire. Na kahinda o kau. Kahinda kareko o kau. Akĩringwo nĩ mũraika wa Mwathani. Nĩ ũndũ ndaigana gũtũma Ngai agocwo. Ngai agĩikĩrio nda. Agĩkĩrĩo nda nĩ njoka. Igunyũ nĩcio ciamũragire. Akĩrĩo nda nĩ njoka. Agĩtuĩkana mũndũ wa mbere kũrĩo nĩ igunyũ atarĩ mũbuthu arĩ Herode. Atĩ maugire ũyũ ti mũndũ nĩ Ngai. It was with an immediate effect. Ngai atũteithie tũtikoe nafasi ĩyo. Tũwagĩa ciana citũ tuciebundithie kwenda Ngai makĩria ma ũrĩa citwendete. Tuciebundithie ciende Ngai, cigie na personal relationship, tondũ we no wehere anytime. Niĩ njĩraga my son and my daughter, we mũtigatũme ngue nginya atumia arĩa me gũkũ. If you are a widow na Ngai nĩ akũhete ciana igũteithagia, eheria meciria hau. Eheria meciria hau. He ciana icio. Tondũ mũciĩ tuaga Ngai mũtekũmenya. Igoka ikaringwo. Igakua. Tũkarĩra tũkĩũragia. Mũtumia ũna nĩ wa ndigwa. Gaka nĩko karamũteithagia. Rĩu ningĩ nĩ gakua. Wagatuire Ngai. Woi. Wagatuire Ngai. Na wĩiguaga ndũngĩhota ũtarĩ nako. Tondũ mami nĩ wa ndigwa. Na by the grace of God, Ngai nĩ andeithĩtie nginya ngakĩra mami nyũmba njega mũno gĩcagi. By the grace of God. With all humility. Niĩ ndikwenda kũringwo. With all humility. Ndakirire ngĩmwĩra mami, tondũ rĩu nĩ ndonaga rĩrĩ hope yake yothe ĩ kũrĩ niĩ. Ngĩmwĩra mami ma please. Nĩ njũĩ nĩ ũnyendete na Ngai nĩ andeithĩtie nĩ niĩ first born. Ngai nĩ andeithĩtie ngagũthomithĩria ciana. Ngai nĩ andeithĩtie ngagwakĩra na ngakũiga wega. No mami tafadhali roraga Ngai. Utananjĩra nĩ ũrenda kĩndũ, amba wĩre Ngai. Utananjĩra mwana maguta nĩ mathirire, ĩra Ngai. Tondũ wageria kũndũgĩria hanini ũguo, niĩ ta makangũkua itarĩ ndĩrakinyia. Ngũkua ngũtige. Koguo atumia arĩa mwĩ gũkũ na wĩ a widow, Ngai nĩ akũheire ciana ikĩrathimo nĩ igũteithagia. Eheria maitho maku gwĩ ciana icio. Roraga Ngai. Mbere ya wĩcirĩtie atĩ ndũrĩ kĩna ũhũrĩre Wanjikũ kana ũhũrĩre Kamau, tamba wĩtane na igũrũ wĩre tondũ ũyũ mwana no atũme wage gũconnect na Ngai. Mũtumia na mũthuri arĩa mũhikanĩtie ũkĩhikania, warora mũtumia ũcio nĩ atuĩkire Ngai yaku, na ti ũru kwendana, andũ nĩ mendane biũ. Nake mũthuri, mũtumia wona mũthuri, rĩu mũthuri nake atuĩkire nĩwe Ngai. Ati without you I can die. Let me tell you, reke ngwĩre, enda Ngai, teithia mũthuri waku kwenda Ngai, mũcemanie gatagatĩ amũteithie kwendana. No nyita ende Ngai nawe wende Ngai, mũcemanie gatagatĩ na nĩ ekũmũteithia kwendana. Ciana cioka the same. Ciana icio itikoe nafasi ya Ngai. Worship, gũthathaiya kwa na roho. Eheria meciria maku kũrĩ indo, eheria meciria maku kũrĩ andũ, wende Ngai tondũ we nĩ Ngai.
Bwana Yesu apewe sifa. Koguo thũmbĩ icio nĩ itũmĩte andũ aingĩ ona matiethaga Ngai tondũ magĩkinyire thũmbĩ. Ongĩkorwo Ngai aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene rĩ, nekĩrĩte thũmbĩ rĩ, ũngĩhota atĩ onawe gũikara thĩ tũgĩthathaiya na thũmbĩ yaku na ndũrĩ mũrwaru na arĩa akũrũ nĩ tũra understand. Koguo thũmbĩ rĩ itũmaga mone nĩ ũrimũ mareka rĩu magĩthathaiya rĩ ũgaikara thĩ, no ũrĩa ũrathathaiyo ena thũmbĩ. Koguo we waikara thĩ na thũmbĩ nĩ mũiganaine, gũtakĩrĩ kĩndũ ũtarĩ, gũtirĩ kĩndũ ũtarĩ. Rĩu na thũmbĩ yaku nĩ ũragĩkĩona. Koguo reke Ngai atuĩke so real mĩtũrĩre-inĩ itũ, to gũthathaiyaga atĩ tondũ ekũraihu. Asa muone. By the grace of God nĩ thiĩte America mũno kũhunjia, na mwaka wa 2016 nĩ ndathire rĩa mbere, na kũrĩa mũtumia ũrĩa wani hostire arĩ na cancer ya nyondo stage 3, na mũtumia ũcio arĩ mũtongu mũno, anarokuo nĩ mũtongu tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Na nginya rĩrĩa onire ũrĩa Ngai arahũthĩra akĩrathima ministry yakwa na njĩra nene mũno, nĩ andathimire mũno. No kiuma gwake rĩ, rĩrĩa ndendaga kuma gwake nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, ndenda wona wacoka Kenya ũthiĩ wĩre andũ akwa kwaheri tondũ matikanyona rĩngĩ, tondũ cancer ĩno nĩ ĩkũnina. Ũrĩa ndĩraigua ndĩ stage 3 na nĩ ngũthira. Arĩa mekuona ibuku rĩakwa tondũ ndigũkuĩte maingĩ, you will see that testimony there. Na mũtumia ũcio ngĩmwĩra harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda ngũbundithie. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ke ngũbundithie ũhoro wa gũthathaiya Ngai. Tondũ in the presence of God, presence-inĩ ya Ngai, gũtirĩ kĩndũ gĩtahana Ngai kĩngĩthiĩ na mbere gũikara mũtũrĩre-inĩ waku. Ngĩmũtarĩria, ngĩmũbundithia worship. Ndaikaraga kũu kĩndũ wiki ĩmwe nĩgetha thiĩ state ĩngĩ. Tondũ ndathie America bangagĩrwo atĩ wiki ĩno ngũkorwo California, ĩno ngũkorwo Boston, ĩno ngũkorwo. By the grace of God nĩ hunjĩtie mabũrũri 48. Ndigĩtie mana ndĩke America yothe by the grace of God. Na ngĩbundithia mũtumia ũcio worship. Ngoma nake akĩrakara, akĩhĩrwo ona Thursday agĩkoma thibitarĩ. Ngĩra sister yake atĩrĩrĩ, ndwara thibitarĩ. Ndietigĩrire nginya thũngũ ngĩthiĩ. Ndaingĩra ngĩmwĩra, nĩ ũraririkana ũrĩa ndĩragũbundithirie ũhoro wa worship? Ndenda tũthathaiye. Ngaina tu aikarĩte oro hau ngaina. Ngamwĩra ĩno nĩyo worship. Worship ĩkoragwo direct to God. Wambia gwĩciria ũhoro wa mũrimũ, ĩyo nĩ horizontal, ĩyo ti worship. Niĩ ndĩrenda wone Ngai. Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai wĩ hinya. Ngĩmũhe encourage. Ngĩcoka rĩu ndamũtigirio thibitarĩ, ngiuma ngĩthiĩ another state. Ngĩthiũrũrũka ũguo tondũ rĩu manipukaga na makarĩha ndege. Koguo ndingĩatĩririe, ngĩthiĩ state ĩngĩ. Ngĩthiũrũrũka ngĩcoka ngĩinũka. Mũtumia ũcio ahũrĩire after 2 months. Akĩnjĩra arekire ũrĩa ndĩramwĩrire, ũrĩa ndĩramũbundithĩtie worship. Na after 2 months athiĩ gũthimwo, arerwo ndarĩ cancer nginya ona ha. Ona na yarĩ stage 3. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũthathaiyagia. Reke ngwĩre watua itua rĩa gũthathaiya Ngai, gũtirĩ kĩndũ gĩtahana Ngai gĩgaikara thĩinĩ waku. Mũmera wothe ũtahandĩtwo nĩ Ngai mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kũmunya amunyaga in the presence. Ndũkana underestimate the presence of God. Mũthenya ũngĩ tũgĩthiĩ gũthathaiya twarĩ na worship experience, na nĩ wega mwendo worship experience mũgoka, especially angĩkorwo nĩ mũĩ nama ũcio ũroka kũlead worship nĩ through worship. Ndũkana underestimate the presence of God. Tũgĩthiĩ gũthathaiya na gũkũ Limuru, tũgĩthathaiya Roho wa Ngai akĩnirindi kwĩ mũtumia ũmwe. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra, receive your child, amũkĩra mwana waku.
Ndiamenyaga kana nĩ mwana physical kana rĩngĩ no amenya ona wĩra no ũheo kau no kana. After kĩndũ some 8 months nĩ ndacokaga US, ngĩcoka America, ngĩona ndahũrĩrwo thimũ kuma Kenya, ngĩhũrĩrwo ngĩrwo nĩ ũririkana kũndũ wokĩte Limuru ũgĩbundithio ũhoro wa worship. Ndĩrathire kĩrĩa ndathire ngĩka practice ya worship, ngĩka practice ngĩambia gũthathayagia Ngai, ngĩambĩrĩria ndagĩka 10 ngĩthiĩ ũguo 20 ngĩmenyera mũtũrĩre wa worship. Na niĩ nĩ wanjarĩire na ndiakwĩrire mũthenya ũcio. Niĩ ndahikire 10 years ago na ndirĩ ndagĩa mwana. Rĩu ndĩrenda wĩingĩre WhatsApp wone ndagũtũmĩra mbica ndĩna nda ya mĩeri 8 ngagĩa mwana next month. The presence of God. Ũngĩthathaiya Ngai, presence iyo ndĩgũtigaga oro ũguo. Bwana Yesu apewe sifa. Na Ngai ũcio nĩwe tũraria ũhoro wake ne gũkũ. Na kwĩna andũ oguo tũrathoma mamũkĩrĩte ciana ciao, oguo tũraria barrenness yeherete, oguo tũraria cancer ĩhotetwo, oguo tũraria kiugo kĩa Ngai. Kũrĩ na andũ ciana ciao iraderivo kuma njohi-inĩ, oguo tũraria, oguo presence no ũraigua presence ya Ngai, nĩ ũramĩigua presence yo ndũkamĩ underestimate. Kũrĩ andũ athuri ao maracenjio thaa ici, oguo tũraria. Kũrĩ andũ ũkũinũka ũkore mũndũ different, ndũngĩikara presence-inĩ ya Ngai ũcoke mũtũrĩre waku ũremain the same. Bwana asifiwe. Koguo ĩra Mwathani agũteithie mũthenya wa ũmũthĩ. Crown thũmbĩ iria ciothe wĩkĩrĩte ciana kũrigĩrĩria gũthathaiya Ngai, icio ciothe ũcige thĩ, uziweke chini zote zote. Thũmbĩ icio ciothe cige thĩ nĩgetha ũhote gũthathaiya Ngai. Nĩkĩ aretha mũirĩtu rĩngĩ wĩ cukuru kana mwanake wĩ university, no nĩ tondũ ndũrĩ waga kĩndũ kwanyu, ĩyo nĩyo thũmbĩ ĩrĩa ũkoragwo nayo. Ona ndũngĩjoini nginya CU. We got everything at our home, everything that I need. Kĩrĩa gĩothe ndĩrabatara ndĩnakĩo. Ndĩrathiĩ CU nĩkĩ? Koguo ona ndũngĩhoya, ndũngĩthathaiya, ona ndũngĩka, uko tu hapo. Reke ngwĩre kau nĩ gathũmbĩ weigĩrĩire. Leo weka chini yote, iweke chini. Nĩ thũmbĩ ĩrĩkũ? No ũkorwo wĩ mũini mũnene mũno, mũini wa mataifa, no ũini ũcio ĩyo nĩyo yatuĩkire thũmbĩ. No ũkorwo twarĩtwo mabũrũri ta ũrĩa Ngai andwarĩte. Ona mweri wa kana nĩ ndĩhĩirwo ndege ndĩrathiĩ Liberia, ngakorwo ngĩbundithia thikũ 3 Liberia. Ũguo nĩ turaveraga ĩgatuĩka thũmbĩ yakwa. Hata sionangi, hey, do you know, okay, you are inviting me in your church, how much are you paying me? Thũmbĩ mũrande hatia. Thũmbĩ rĩu nĩ kũrĩhwo. God forbid atĩ no nginyie handũ ngarĩhia kĩheo kĩrĩa Ngai ahete. Tuone kana nĩ ngararĩra, tuone. God forbid. Nĩ thũmbĩ icio thũmbĩ twĩre Mwathani tũraciga ciothe thĩ nĩgetha tũthathaiye Ngai. Nĩgetha rĩu wahota mwĩrĩ rĩ, wacoka wahota the soul rĩ, angĩ nĩ emotions. Githĩ tũtiona soul ĩna emotions and the will and the mind. Koguo wĩciragia kaũndũ nĩgetha rĩu wĩigue nĩ wathathaiya rĩ, wĩciragia kĩũndũ kĩũru kĩahanĩkire mũtũrĩre-inĩ waku, ũkarĩra tũgeciria nĩ worship. Kumbe nĩ kĩũndũ wagereire wĩ mĩaka 7. Koguo twambĩrĩrie kũ worship rĩ, wambagia gwĩciria maũndũ marĩa wagereire nĩgetha wethe maithori. Wetha rĩu maithori ũkaririkana rĩu ũkirĩte ũguo. Na worship leader nĩ aramwĩra wega atĩrĩrĩ, it is time to worship. Nĩ ihinda rĩa gũthatha
guthathaiya nake ngoma na maheni make akambia gukuririkania ndiro anacemania nacio ndiro ingi ito ndathire kundu America ndabundithia worship kiko ni muiritu ungi wina bitterness no bitterness ni andu andikiirwo marua otheirwo green card ni aniko wao na tata wao akiwini koguo ni mamwirite atiriri wona wakinya ruraya ri ni ithu tugakuhost akiingira ndege akiuma Kenya agikinya ruraya makehoria thimu koguo ri ni tukiworship ri ndanderirire iririte na indo madiraina through worship no ndanderirite kiuga wow in America we have worshipers America twina andu a guthathaiya we reke atangorete after kiria kinjira woman of God ndenda twarie nani guane worship we ni mwana gukona maundu niki haracaria ndio maana anatafuta worship kwa sababu ile mambo imejaa watu ukifikiri ni mikono anainua machozi inatoka ni kupenda Mungu the story behind the tears behind the scenes gukiona ginya ndandekirira biu no urece ne uku worship no hiki wale wa Saturday kadekiraga go show up kada ikirega go show up koguo ithu turauga ne worship no behind the tears na kuu thiini ungimenya kiria gigutumaga maithori maitike nĩ ruo rwa mũtũrĩre Ngai arenda tweherie mathĩna macio mothe maruo macio mothe tumuone tumuthathaiye tondu nĩ Ngai just that ti ũndũ wa kĩndũ ti ũndũ wa ũndũ tumuthathaiye tondu nĩ Ngai noguo nĩguo arenda Bwana Yesu asifiwe turugame tukirugama tunengere Romans 12 verse 1 Romans 12 verse 1 New King James Version irauga atiriri I beseech you therefore brethren ati nĩ ndamũthaitha mũno by the mercies of God ni ũndũ wa tha cia Ngai that you present your bodies a living sacrifice murute mĩĩrĩ yanyu ta igongona rĩ muoyo kũrĩ Ngai holy igongona rĩtheru acceptable to God which is your reasonable service ati mwĩrutĩre tu murute mĩĩrĩ yanyu koguo hĩndĩ ya Musa rĩ hĩndĩ ya the tabernacle of Moses rĩ matwaraga indo ta mbũri ĩtarĩ na ndoti ĩtarĩ na wathe nĩcio masacrificaga o mwaka no rĩu in the New Testament tũrerwo tũrute mĩĩrĩ itũ twĩrute koguo nĩ kwĩruta nĩruo rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩrĩrĩ I have more than a song today hallelujah I brought myself I am the sacrifice. Oh, I have more than a song today. Hallelujah. I brought myself. Oh, I am your worship. Receive this living.
kwiruta kogwo where there is a sacrifice ri ni hakoragwo na mwaki kogwo Paulo arauga atiriri Romans twirute mĩĩrĩ itũ ta igongona rĩu rĩ muoyo hĩndĩ ĩyo marĩ magongona ma indo cioragagwo no rĩu we arenda wĩrute we kogwo hĩndĩ yothe kwĩna igongona nĩ gũkoragwo na mwaki ũthiũrũrũkaga ũkĩrora mũndũ ũrĩa wothe wĩrutĩire gũtuĩka igongona rĩu a true worship kogwo mwaki ũcio ũthiaga ũkĩroraga na wona wakuona ũgoka ũkarũgama igũrũ rĩaku mwaki ũcio ũkarũgama igũrũ rĩaku kogwo mwaki ũcio nĩguo ũcinaga indo ciothe itahana Ngai hau nĩho cancer ĩthiaga hau nĩho rũmena rweheraga hau nĩho wĩiru weheraga ũgakora ndũrarĩ nginya mũndũ wa gũforgive no nĩ ũrahota nginya kũrekanĩra tondũ nĩ ũmenyerete kwĩrutĩra like a living sacrifice ũgaikaraga ũgĩthathaiyagia Ngai o mũthenya o mũthenya o mũthenya akeheria kĩrĩa gĩothe gĩtahanaine nake. Bwana asifiwe. Andũ makuona makoria kulienda aje rĩu ndĩrenda woe ihinda uhere urepent wĩre Mwathani nĩ ndahera nĩ ũndũ wa thũmbĩ iria ikoretwo ikĩndigĩrĩria ndigahũthathaiye. Oh Ramashakata Yalaba. Oh God, we repent. Oh God, we repent for those crowns that have hid us to worship you. God, we repent. Remashakayada kanitha rekei toherere Ngai rekei tohere mankayande basika. We repent, oh God. Remember mercy. Tuiguire tha Ngai tuiguire tha muthamaki akutha Mwathani baba witũ tũrekere Ngai remama shanda bayanta tusamehe baba yetu. We repent, oh God. Eramashakayanda. We repent. Netwahera Ngai nedahera ni ũndũ wa kanitha waku Ngai remama shaka rakayande dedebosiata. Forgive us, oh God. Netwahera Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ thũmbĩ iria ciothe twĩkĩrĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai igatũrigĩrĩria tũgũthathaiye ciothe nĩ twaruta ihinda rĩrĩ nĩ twacieruta tũgũthathaiye. O rimashakayanda rabosa nĩ twacieruta tũgũthathaiye Ngai. Rwĩmbo nĩ makĩria ma gũthathaiya nĩ makĩria ma rwĩmbo rĩu ambĩrĩria kũmũthathaiya hoya moko maku na igũrũ mwĩre Ngai wewe mũtheru Ngai wewe mũthingu Ngai gũtirĩ ũhana tawe Ngai gũtirĩ ũkĩigananio nawe we wombire thĩ na igũrũ ũkĩũmba indo iria tuonaga na iria tũtonaga Ngai nĩ twagũtĩa Ngai ramamamamamaya erakayande dedeboshata rikayande bashiata ile makutarina hande nedagotea Ngai rakayande basiata muthathaiye Ngai thathai ũcio wombire thĩ na igũrũ rimamamamama gũtirĩ ũngĩgũteithia gũtuĩka Ngai. Nedagutia ndĩrenda ũmuone we wambararitio eni igũrũ mũno we nedagutia ndakoinamĩrĩra we mũtheru nedagutia Jesu we wambararitio igũrũ mũno nedagutia Jesu nedagutia Jesu
Ninagotea Jesu, yako inamerera, nauga tea Jesu, aya moko maku na iguru mwire nowe wiki, gotire Ngai ũngĩ tawe, nowe wiki, nowe wĩ hinya, nowe mũthingu, nowe kĩhoti, nĩwagĩrĩire Jesu, ile mashikayana, ile makutariela, yera mashonda bagana, uri makontariela, newagirira Jesu, and I love you. We are in His presence. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Usiwe na sababu ingine, abudu yeye, maana yeye ni mkuu. Abudu maana yeye peke yake ndiye Mungu. Abudu maana yeye peke yake anastahili. Weka kila kitu kinachokusumbua kando na umupende, maana yeye ni Mungu. Na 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 na. Uliniumba ili nikuabudu, uliniumba ili nikusifu. Ndio maana tuliumbwa kwa mfano wako Spirit. Wewe uliniumba, nina sababu ya kukuabudu. Uliniumba ili nikuabudu, hiyo ni kazi. Uliniumba ili nikusifu. Kwa mfano wako wewe uliniumba, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Mwambie leo haleluya, haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako Bwana, ukuu wako na uaminifu wako Bwana, ni sababu ya kukuabudu.
njoo hapa nikuombee upone. Kama uko pale kuna kitu unatarajia Mungu, njoo hapa nikuombee. Nĩ Ngai wa irathi, nĩ Ngai wa miracle signs and wonders. Na angĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ mũhonoku, ndũngĩhota gũthathaiya Ngai ũtarĩ mũhonoku. Tondũ rĩrĩa Adamu na Ivu marĩire itunda, merĩtwo hĩndĩ ĩrĩa mũkarĩa no gũkua mũgakua. Koguo nĩ makuire kĩroho. Koguo ũtarĩ mũhonoku ũkoragwo ũkuĩte kĩroho. Koguo spirit yaku, roho waku ndũngĩhota gũthathaiya Ngai ũtarĩ mũhonoku. Koguo angĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ mũhonoku, ũka. Angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũrwaru, ũka ngũhoere. Niĩ mũranyona haha, Ngai nĩ ahũthĩrĩte kũriũkia mwana wakwa. Mũthenya ũmwe ndokĩrire kũhoya, ngĩhoya thaa thita nginya thaa kenda, mathaa matatũ. Na rĩrĩa ndacokire gũkoma, ngĩrota mwana wakwa aitĩtwo nĩ kĩndũ, karĩ mĩeri 2, gaitĩtwo getagwo Debora. Gaitĩtwo nĩ kĩndũ na gatirahota kũmove. Ngĩũkĩra ngiuga shindwe kwa jina la Yesu. Rĩrĩa ndacokire gũkoma ngĩigua no, thiĩ ũrore mwana. Rĩrĩa ndathire gũkora Debora wakwa, ngĩkora nĩ athire. Aitirwo nĩ iria na ndingĩkwĩra ũrĩa gwathire, no ciarĩ ngoma. Ngĩkora nĩ gathiĩ. Ngĩkanyita, ndakanyita gakagwa ũguo. Ngĩgeria gũthikĩrĩria kana karahuhia, ngĩigua gatirahuhia. Ngĩririkana maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ Paulo arera kanitha wa Efeso atĩ no nyende mũno maitho manyu ma kĩroho mahingũke, nĩgetha mũmenye hinya ũrĩa mũkoragwo mũkuĩte. Na hinya ũcio nĩguo Ngai ahũthĩrire rĩrĩa ariũkirie Jesũ kuma kũrĩ akuũ. Ngĩmenya hinya ũcio wĩ thĩinĩ wakwa. Ngĩnyita Debora, ngĩmwĩra Debora nĩ ũkũriũka. In the mighty name of Jesus, ngĩambia kũhoera mwana ũcio ndarokĩra. Ngĩnina 30 minutes ndarokĩra. Ngĩhoya ngĩingĩra into tongues, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga tongues nĩ irĩ hinya mũno. Nĩ ũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa mbere 14. Yugaga atĩ arĩa maragia na thiomi maragia kwĩ Ngai. Ngĩmenya reke hũrane na roho ũyũ ũragire mwana. Ngĩhoya na tongues. Ngiugaga atĩ hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa nĩguo Ngai ahũthĩrire rĩrĩa ariũkirie Jesũ kuma kũrĩ akuũ. Rĩrĩa ndarĩkirie 45 minutes, mwana wakwa akĩrũga, akĩruta iria na maniũrũ, akĩruta mũbũyũ, agĩsmile. Debora akĩriũka. Mũngĩmenya hinya ũrĩa mũkoragwo naguo, hinya ũcio nĩguo Ngai ahũthĩrire akĩriũkia Jesũ akuĩte na agaikara mbĩrĩra-inĩ thikũ 3. Angĩkorwo wĩ mũndũ mũhonoku guoko igũrũ, mũndũ mũhonoku, ndĩraria ũhoro waku. Mbere ĩyo tengerete thibitarĩ, igĩrĩra mwana ũcio moko. Mbere ĩyo tengerete thibitarĩ nĩ mũthuri waku, mũigĩrĩre moko. Mbere ĩyo tengerete thibitarĩ nĩ mũtumia waku, mũigĩrĩre moko. Tondũ imwe nĩ ngoma, icio nĩ ngoma cioete mwana wakwa. Ũmũthĩ Deborah is 2 years, strong and healthy. Deborah Imani. It's a true story. Arĩ mĩeri 2. Na hinya ũcio rĩ wĩ haha na nĩguo nguĩte. Koguo ũngĩkorwo wĩ mũrwaru, ũka na ndũgetigĩre. No ũraigua presence ya Ngai ihinda rĩrĩ? No ũraigua? Tondũ wĩ kuo, tiga gwĩtigĩra, kuja nikuombee. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. You are here. You are healing in this place. Oh yes, Lord. I worship you. I worship you. You are here, rearranging destinies. Hallelujah. I worship you. I worship you. You are here.
Hallelujah. I worship you. I worship you. We call you. Oh, we make a miracle. Promise keeper. Light in the darkness. Ela shakaya na mahana la bosia. That is who you are. We call you. Miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, my God, that is who you are. We call you. Miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, my God, my God, my God, that is who you are. we call you. Miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, My God, my God, that is who you are. Nĩnjũĩ gwĩkĩra thũmbĩ mĩaka mĩingĩ, ti raithi kũmĩruta. Angĩkorwo nĩ ũrenda Ngai agũteithie thũmbĩ ĩyo mĩige thĩ, ũhote gũthathaiya, ũkagũriricĩre grace thaa ici. Ti raithi kũiga thũmbĩ thĩ ĩratũire ĩtĩkĩte nafasi ya Ngai, na rĩngĩ thũmbĩ ĩyo wamĩkĩrire mĩaka 10 mĩthiru. It's not easy. If you want the grace, angĩkorwo nĩ ũrenda grace ĩyo, ũka. You wipe away all tears. You mend the broken heart. You're the answer to it all. Jesus, you wipe away all tears. You mend the broken heart. You're the answer to it all, to it all. Jesus, oh, we make a miracle, promise keeper, light in the darkness. My God, my God, that is who you are. We call you. Oh, we make a miracle, promise keeper, light in the darkness. My God, my God, my God, that is who you are. We call you. Oh, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Wanaotaka kuokoka wakuja hapa mbele yangu. Just step. Oh, thank you, Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Oh, thank you, Lord. Hallelujah. Yes, Shana Mahanda Rabosha. Thank you, Jesus. Ah, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mwingine anataka kupokea Yesu. Igoro maundu marugamaga mothe. Mundu umwe ahonoka, maundu makarugama. No ũngĩ ũrenda kũhonoka, anataka kupokea Yesu. Huyo Yesu. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, there is who you are. Wapatie microphone. Thank you, Jesus. Nataka murudie nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Ninaamini ya kwamba wewe Yesu ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Leo nimekupokea kama Mwokozi
kama Mwokozi wa maisha yangu. Nimekupokea leo na kuanzia saa hii mimi ni kiumbe kipya. Nimeokoka. Hallelujah. Let me pray for you. Lord, I thank you. Lord, I give you all the glory. Thank you for saving this soul. In the name of Jesus, the same grace that has taken me from when I was 7 years old, let that grace carry you. Let it carry you. Let that grace carry you. In the name of Jesus. Wewe hutawahi rudi nyuma katika jina la Yesu. Wewe utafufua wengi. Wewe utahubiria wengi. In the name of Jesus, receive the grace to preach the gospel. In the name of Jesus, ponya walio wagonjwa, fufua walio kufa katika jina la Yesu Kristo. I bless you in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. In the name of Jesus, I declare you are blessed of the Lord. In the name of Jesus, the same grace that has taken me from when I was 7 years, let that grace carry you now. Let it carry you now. Let that grace carry you now. In the name of Jesus, you will not backslide. Wewe hautarudi nyuma. Receive the grace to introduce Jesus to people. Receive that grace right now. In the name of Jesus, utaponya wengi, utafufua wengi, utahumbiria wengi. Many people will know God because of you. In the name of Jesus, I declare it is permanent. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Wapigieni makofi. Wakaribishe. Wow. Jesus paid it all. To him I owe. Sin and lifted crimson stain. He washed it white as snow. Thank you, Lord. Walio wagonjwa, kujeni hapa mbele. I want to lay hands on you, and you will lay hands on the sick, and they will be healed. That is the word of God. And he is not a man to lie, nor a son of a man to repent. And he is in this place. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are the waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are the waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker,
miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. We call you Waymaker, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are Waymaker, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, saving every soul. I worship you, I worship you. You are here, realigning destinies. I worship you, I worship you. Oh, you are here, moving in our midst. I worship you, I worship you. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Mumepona. Amen. Amen. Mumepona. Hallelujah. Jesus. Acts 10:38. Mumepona. Munaweza keti na mupokee nguvu za kuabudu. Mumepona. John 10:38. Act 10:38. Karibieni. Karibieni. Nataka usome hapa. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power, who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him. So magonjwa ni oppression. No more oppression. Amen. No more oppression. Amen. I declare no more oppression. Oh yes, in the name of Jesus. Hallelujah. Sasa nataka muinue mikono yenu. I want to pray. Hizo touch. Hizo zobeshe sio the chini. You are receiving that grace right now. Say, Lord Jesus, Lord Jesus, this afternoon, I receive the grace to lay every crown down so that I can be able to worship you. Receive that grace right now. Receive it. Receive it. Receive it now. Receive it now. Receive it now. Receive that grace. Receive that grace. Receive that grace. In the name of Jesus, receive it. Receive it. Receive it. Receive it. That grace, receive it. In the name of Jesus, receive it. In the name of Jesus, receive it. The grace, receive it. In the name of Jesus, receive it. In the name of Jesus, receive the grace to worship in and out of season. In the name of Jesus, Rema Shakayanda Baganda. In the name of Jesus, receive that grace. Receive it now. Receive it. In the name of Jesus, receive it. Katika jina la Yesu Kristo. In Jesus' mighty name. Amen. Can you celebrate Jesus? And I declare to you, as the Bible says, that from your belly shall flow the rivers of living waters. Let it start flowing from now. From now. And from you all. Ona inyue amukereai reke magethima gethethokereu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
May the Lord bless you. Can you celebrate Jesus? Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Ametenda makuu. Thank you, Jesus. Inueni mikono nyinyi wote sasa niwaombee. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Aya nĩ ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu. Aya gũtirĩ hĩndĩ makeherio gũgũthathaiya-inĩ. Thũmbĩ iria ciothe ikageria kwĩyambararia nĩ twaciĩnina hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aya nĩ megũgũthathaiya na manaroho. Mwathani githĩ ti gũcaria ũracaria. Aya nĩ moneka. Aya nĩ moneka. Aya nĩ moneka Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Aya megũtũũra magũthathayagia. Aya matikaio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. And I declare no weapon formed against them that shall prosper in the name of Jesus. And every tongue that shall raise against them in judgment, we condemn. I decree and I declare that all these they are hidden from the scourge of the tongue. This church is hidden from the scourge of the tongue. The praise and worship team is hidden from the scourge of the tongue. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Can we celebrate Jesus? Hallelujah. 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 May the Lord bless you. Na hiyo moto iendelee kwa jina la Yesu. Hamutazimwa na hamutanyamazishwa kwa jina la Yesu Kristo. May the Lord bless you. Amen. You may have your seat. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Kei tuhurire Jesu rohe ni tondu wa uria twikite maundu mega na manene. Amen, amen. Gutiri undu tungienda kuongerera ni tondu Ngai ni atuma muhunjia oke atwaririe na njira ya magegania. Ningwita Elder Jane Wakibia atutwarithie ni undu wa tithe and offering. Bwana asifiwe. Let's appreciate God once more. The presence of God was truly in our midst. We thank God this afternoon for using His servant in such a mighty way. We have learned about worship and the true worship. May the Lord help us to pull all our crowns down, all our titles down, so that we may worship Him. Na rĩu nĩ rĩakinya ihinda rĩa kũgoca Ngai na indo iria tũrathimĩte nacio, our tithes and offerings. I want to invite those who have their tithes today to come to the sanctuary so that we may thank God for that. Arĩa mangĩkona tithe yao ũmũthĩ kana nĩ ũheanĩte in the course of the week, kindly come so that we may thank God. Rĩtwa rĩakwa nĩ Jane Wakibia na nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twanyiha mbere-inĩ yaku mahinda maya Mwathani, tũgĩkwambararia tũgĩkũgoca tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ tũgũcokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku gĩoka na njĩra ya hinya mũno Ngai. Tukahoya Mwathani atĩ kiugo kĩu Ngai gĩikare kĩ thĩinĩ witũ na nĩgetha tũhote Mwathani kũhingia wendi waku Ngai. Nĩgetha Mwathani tũhote gũkũworship in truth and spirit, O God. And this afternoon, Heavenly Father, o rĩngĩ Mwathani twĩna andũ aku Ngai arĩa matĩte kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa kiugaga tũrehe nyũmba-inĩ yaku 10% of what you have blessed us with, O God. Tugacokia ngatho Mwathani tondũ nĩ mathĩkĩire kiugo gĩaku Ngai.
twamarehe mbere yaku Baba, ũngĩtuĩka Mwathani Jehova mwega wa kũmarathima, ũthiĩ na mbere kũrathima wĩra wa moko mao Mwathani, biacara ciao kũrĩa marutaga mawĩra Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ matikanage gĩa gũkũrehera Ngai. Father, we set apart what they have brought into your house this afternoon, that it may go into your work, O Jehovah God. Na nĩgetha Mwathani Ngai witũ andũ aingĩ makũmenye. Nĩ thengiũ Ngai, thengiũ mona makĩambĩrĩria wiki ĩngĩ, marathime mawĩra-inĩ mao, marathime biacara-inĩ ciao Mwathani, na mathiĩ na mbere na gũtherema Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, na nĩwe tũrathimaga na kĩrĩa gĩothe twakũhoya. We thank you and we worship you in Jesus' name. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ ngwenda invite deacons. Deacons, please come over and come for the baskets, please. Ketũgĩe na deaconi angĩ nĩgetha tũhĩke mathaa. Mahinda ma kũrehe iheo citũ, reke twĩke ũguo nĩgetha to save time, please. Asante Yesu, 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 kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, tunakupenda, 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 tunakupenda. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Tunakupenda, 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 tunakupenda. Pokea sifa, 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 pokea sifa. Rĩngĩ Mwathani nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa iheo ici watũhe Mwathani, tũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Twahoya Mwathani ũcirathime, that you may sanctify what you have brought to your house, O God, and it may go to good use Mwathani. Ĩthiĩ kũrutĩra wĩra Jehova mwega, gũtambia kiugo gĩaku Ngai. Rathima arĩa othe maheana Mwathani, na angĩkorwo he mũndũ tauma na desire ya kũheana, Ngai witũ mũrathime, na nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai witũ onake nĩ agoka na kĩndũ arehe nyũmba yaku Ngai. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Oh, sorry. Mwathani agocwo, thengiũ nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩega, tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega na wĩhokeku wake na gũtwarĩria na njĩra nene ũguo. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ na nĩ tũkũũkĩra Together Grace. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mwathani agocwo, thengiũ nĩ tondũ wa hau twakinya. Hena ibuku Lucy arendia harĩa nja na 1000, wabatara nĩ ũkũrĩona hau. Praise and worship as we go back to verse 12. Hallelujah. Twagotea Ngai wa ngai ciothe, twagotea Ngai wa ngai ciothe, twagotea
Praise you, Lord.